na mbere na kuga hindi atongoria meriga gutuhuka miario ya kwagira kiene muingi wa ruriri rwa Gicumari gutire weyumiririe guthonjera miario iyo, akiuga ucio ni uhinga munene. Kama wewe unasema wewe ni mtu wa Mrima na mimi pia ni mtu wa Mandera. Miario yake ya kunyararithia muingi wa gitaro gia gatagati ka bururi yukite riri President William Ruto akoretwo eranĩire kuhitana na aria maragayukania bururi na mithingi ya kinduriri kana gikabira. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila chuma chao kimotoni. No athiriti yake ari nio matororoketie hari kwahurania a Kenya na mithingi ino, kuma hari Minister Duale kwerekera kuri Minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruku. Sisi watu ya Mlima Mashariki Mount Kenya East tumekuliwa kwa mfuko kama juu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. O ginyagia kuri mwandiki munene wa kiama kiria kirathana kia UDA Hassan Omar. Yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Atongoria a ikiro itiganite riu makiendekithia Duale gucunga muhera na atacukirio makinya ma kiwatho. Uyu ari ni muteti James Wanjohi kuma Kabete kaunti ya Kiambu. Ithuĩ ta Mount Kenya, we demand an apology from one Aden Duale. This is very reckless words coming from a leader. Maya maroka riri nayo kamiti ya urumwe na uiguano wa bururi NCIC yaniriire nirikitie kwambika utuiria wigie miario iyo, indi o ringi nayo kamiti ino iri kigeri-ini kuona kwa ihinda ndikoretwo ikionania uteithio oro wothe kuri a Kenya, makiria riria miario ta ino yatuhukwo ni aria mari wathani-ini. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Na Minister Duale no athiete na mbere gutungio mbukirira kurumirira miario yake ya gucogera rumena rwa kinduriri. Aria maritie na metha itu ya mohoro kuma mwena wa Molo marauga nikiha kinene miario teno ikiuma kanua-ini ka mutongoria makiria ihinda tariri ria mehaririria maithurano nene. Joel Kimani wa Njuguna na akiagitariria. Mukoini wa video uria ukoretwo ugitheremio nenda-ini cia ukinyaniria wonanitie Minister Duale akeria na ruthiomi rwa Kiarabu ari gicigo-ini kia ubunge Kiarabu kaunti ya Mandera, miario yake igitaurwo gukorwo iri ya kumenithania muingi na makiria kumenereria andu wa ruriri rwa Gikuyu. Agikuyu ni andu milioni 3 tu na makoragwo tu guku Kenya. Agikuyu marauga Kenya ni ao meika ati gutire mundu ungi ubati guikara guku Kenya. Matuikite tahiti, Kenya ti yao meika, ona Jaruo makoretwo magitindikwo kona-ini ya mung'ethaniro. Miario ya Duale ikirurumura marakara kuma kuri atongoria matiganite hamwe na Kenya. Maseneta magitongorio ni seneta wa Kitui Enoch Wambua na Ledama Olekina wa kaunti ya Narok, makiuga miario tayo ya kwerekeria bururi gacira-ini ka Ngui ta iria ciaumirire mwaka-ini wa 2007. The Speaker, we must put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, the Speaker. They are citizens in this country. The Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the other. Such comments will drag this country back into the trenches where we were in 2007. Onao a Kenya makinyoruria miario ya Duale makiuga ni giconoko kinene kuona miario tayo ikiuma kanua-ini ka mutongoria wa gikiro kia minister, makiuga matigwitikira kugayukanio ni mwiyendo wa ateti. Tutingenda kuigwa mutongoria uikorwo gituhurithania tondu ithuĩ ona tukoragwo twi kindu kimwe na ithuĩ tukwenda mutongoria wothe akendia ciara ciake na njira ciake, no ndakanahure ruriri ruru kana ruru tondu ithuĩ taru turorete githurano na ithuĩ tuikara guku 50 Valley na ithuĩ tutikwenda maundu maingi. Gutamukaga ciugo citegunyitithania andu ni miario tangikorwo imiega na ithuĩ ni tukuhoya andu matige gukorwo makirenga ruriri rumwe, andu makorwo mari akuiguithania nduriri ciothe cikorwo ci kindu kimwe. Wakumakania ona thengia wa miario ino na ingi miingi, atongoria ingi a ruriri rwa Gikuyu mathiete na mbere na gukira riria ruriri ruru ruramenererio na kurumwo mahinda kwa mahinda. Niki mathire gukira kai maikirio muhuko nginya ha ati ona ruriri
rukiariririo undu rukuninwo mutiaragia Kimani Ichung'wa arahokai riu tondu inyu mwi hau na Ndwale na muriaga methe mwe na Ndwale nigetha waririe ruriri rwanyu na inyuĩ ateti aitu Agikuyu ni turenda ona inyuĩ murute maguru ngonia ona inyuĩ ria muraigua ni turenda guthukirio ritwa ri ona inyuĩ mugakoragwo mukiaria no tondu mwagikira uguo ri tuguthio na mbere kuhurwo maya magithie na mbere Minister Ndwale arekereirie ndumiriri ya gwitetera akiuga miario yake ndirari na muoroto wothe wa gucogera kana kumenithania ruriri rwa Agikuyu indi ni gutaurwo irataũrirwo na njira iria itarabatie andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna Inoro ceceni hakuhi nawe Tukiamba gutigana na icio riu ni ati atongoria athiriti a thirikari kaunti-ini ya Laikipia ni mateteire ikinya ria kwaga kweruhio kwa marua ma mbiraru cia Ngeretha guthie na mbere na kwirutira mathomo mao kambi-ini ya Nanyuki. Atongoria aya morotete Ngeretha ni kurega gwitikira mamwe ma maundu maria Kenya yugite ni nginyagia mahingio na niguo yeruhie marua ma mbiraru ici githuo Wairimu no ararumanirira na ici. Matongoretio ni mubunge wa Laikipia irathiro Mwangi Kĩũnjũrĩ abunge aya maugite thirikari ya Kenya yendekithitie maundu maria marigunaga a Kenya gukiringithanio na ihinda-ini hituku riria mbiraru ici irekaga o maundu ma gucieguna. Watu wa British Army unajua mmetuzoea kila wakati nyinyi mnataka haki iwe ni pande yenu, mnaweka social media ati nyinyi mmekuwa campaign sasa ati mnataka kupiganisha waheshimiwa na wenyeji. Hao wenyeji ndio wametutuma tuhakikishe kwamba kama ni kazi zinapatikana watu ya Laikipia kwanza wapate kazi. Mubunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere ni amukiritie murugamo uyu akiuga thirikari ya Ngeretha yonanitie kwiyenda ni amu ndiretekira gwikira kirore maundu maria magutuma mbiraru ici igie na uigirĩrĩki riria iri guku bururi-ini. Tulikaa chini tukasema ndio watu kuendelea kutrain kwetu ile kambi iko barracks ya Nanyuki waandike watoto wa Laikipia waache kuleta watu kutoka nje. Na kwa sababu watu hawataki kufanya hivyo wanakataa kusaini agreement. Atongoria ya macukeire Ngeretha ni kwenda kuhinyiriria a Kenya makimurika muno gukorwo ati mbiraru ici igitabania ngero Kenya cithiaga guthitangirwo Ngeretha na ni undu riu thirikari ya Kenya ireganite naguo. Ndio watu waendelea kufanya training kwetu wakiua wasichana wetu wapelekwe kotini hapa Kenya. Wale waliua Wanjiro baada hawajaletwa hapa Kenya kuhukumiwa. Tumesema waletwe hapa wahukumiwe ili msichana wetu wapate haki. Watu hawataki kufanya hivyo. Tunataka kutuambia hapa ati hatutasai kwa sababu ati mkiua Mkenya mnataka mshakiwe Ulaya. Mliua Mkenya mkiwa Ulaya ama mliua Mkenya mkiwa Kenya. Atongoria ya maritia o itura-ini ria Naibo makiuga agikorwo thirikari ya Ngeretha ni gwitikira maundu maria Kenya yendekithitie ni mehariirie kwamukira mbiraru ici na kurutithania wira nacio. Kama mnataka kusaini hiyo agreement msaini vile iko. You cannot give condition in other people's land. Our sovereignty as Kenya must be respected. The British Army cannot blackmail us. Hawawezi kutukora na hiyo miaka watukora na sasa through the back door. Hiyo tumekataa. Wakitii amri sisi tuko tayari kuwapitishia hiyo agreement, wasai waendelee kufanya biashara na sisi na waheshimu haki ya watu wa Githui wa Wairimu Laikipia. Maofitha a urigitani thibitari-ini wa Murang'a level 5 ni marutite rithathi mwiri-ini wa umwe wa ndereba a gavana Irungu Kang'ata. Ndereba uyu arathirwo hindi ya mucemanio wa mwahu wa Linda Mwananchi mwena wa Nyahururu na arathirwo githuri no rithathi igithie na kiregera guoko kuria irehithite. Victor Kenothia ni aratariria. Joseph Gitari wa Cira umwe wa ndereba gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ahurirwo rithathi mari mucemanio-ini wa mwahu wa Linda Mwananchi tauni-ini ya Nyahururu. Arauga hamwe na kurathwo ni atungitio bara ya ndundio na thie thibitari ahurirwo mbica ya githurio haria hari na kironda na kiheo rigitani uria abatie na akiinuka. Niho kiri andu mena mahiga makiambia kuhura na mahiga magicoka makigucia nja wa ngari
thibitari hau niho ndahurirwo rithathi na ngitengerio thibitari ino ya Nyahururu hau niho ndathire ngithondekwo no thutha wa guikaranga arambiriria kuganda guoko na kuimba na acoka thibitari thutha wa kuhurwo mbica ya x-ray aroneke na kindu guoko thutha wa guthondekwo ri magitainduka ri muthenya wa ira ndiraigua ndiraturwo ni githuri guka guku thibitari na hena kanyamu karahuta karari guoko marandu makwa mbica ri niguo ndirathire kwa mbica ndahurwo mbica harano he kanyamu ge thiini ndatumwo thieta niguo marenjikire operation marakora ni rithathi thiini kuringana na ndagitari uria rugamirire mihango ya urigitani thibitari-ini no Florence Kagwaine thutha wa guthurima mbica iyo niguo arigitani marakuranirie ati irari rithathi iria yaingirire githuri-ini hau ari na kironda na ikihitha guoko no ni araturagwo ni mwiri na ndamenya araturagwo niki araweciragia ni uria mahuritwo kuria mari na koguo ndareonaga bata wa gucoka thibitari no kuri muthenya wa ira mweri 2023 ni aracokire thaa 5 cia utuku na ni araturagwo ni guoko kwa mwena worio na ni araigua kindu kiimbiriire na tweka twamuthima turona harari na kindu guoko-ini and it had the features of a bullet head. Arigitani maugite marahuthirire ihinda ria mathaa meri kumiruta makiuga muoyo wake nduri hatikaine aratwarwo theater na bullet head iyo irarutwo na in stable condition de hatikaine ni araria ni areka maundu make na ndari ugwatini o wothe nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene gũkũ ndereba ũyũ akĩhoya kĩhoto gĩake gũthingatwo. Nĩ ũru mũno gũtuĩtĩte mũthigari handũ ha kũrangĩra wananchi kĩrĩa mareka nĩ kũhingũrĩra open fire on the public na nĩ ũru mũno makĩria. President Ruto nĩ ũraririe ciugo icio na nĩ tũkwenda ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara ciugo icio ũraririe cia kuga nguni nĩ igũthira reke nguni ithire na nĩ tũkwenda ona mũndũ wothe athiĩ mũcemanio agetĩkĩrwo andũ aya siasa agetĩkĩrwo auge ũrĩa kwenda. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro Rũcinĩ. Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩingati wodi-inĩ ya Tebere gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũraikara na wagagu thutha wa nguo ĩmwe gwetha mwĩgitio mĩciĩ-inĩ yao. Nguo ĩno ĩkoretwo ĩkiuma rũĩ-inĩ rwa Thiba no mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ĩgakoma mĩciĩ-inĩ yao na rĩu aikari marenda maobitha a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS mahĩtane nayo hamwe na ingĩ iria ikoretwo ikĩhithũkĩra itũra rĩu na kũmahe wagagu mũnene. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Yoka gũkoma gwakwa. Eka no mũthĩ nĩ gũka thutha thukũ ithatũ no ĩgũka. Nja. Rĩu nĩ kĩrĩtie njĩra nĩ tondũ ĩroka nja. Ama gũkũnderwo mena thĩna tondũ na mũndũ ndangĩmenya njĩra na etenje. Nĩ tuonaga nyamũ ici ta ciao tondũ ingĩkorwo atĩ nĩ amĩona harĩa ĩrĩ ndaramĩũraga we no kuga akahũra rithathi igũrũ ĩgacoka. Nĩ arĩa maikaraga bakuhĩ na rũĩ rwa Thiba na makĩria itũra rĩa Kĩingati thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani nĩ marĩa macakaĩte na njĩra nene thutha wa gũkorwo magĩthĩnio nĩ nguo nĩ iria kwa ihinda rĩrĩ irakoma kwao mĩciĩ. Njĩtagwo Erinja wa rũĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra mũno gũkũ nĩ nguo tondũ o tũikaranga ngĩtĩ cia kũma tũgĩcoka gũkora ĩkuo na ĩroka kinya kũrĩa kwĩna ng'ombe na tũtirona toro tũigua ngĩtĩ igĩkũma tũgĩcoka kuona nĩyo irakorwo inja. Gatagatĩ ka nguo iria atuĩka ikoragwo irĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thiba kwĩna nguo ĩmenyerete gũkorwo ĩgĩthiĩ kwa mũthuri ti Francis Nyamũ kũrĩa yathiĩ gwake mũciĩ yarĩa mathoroko na gũcoka kũrĩa mĩcakwe irakoma gwake mũrango-inĩ. Monday nguo yarĩ gũkũ mũciĩ, Saturday yarĩ mũciĩ, ngĩaramithi hau ũguo no yokĩte rĩngĩ yakinyire mũciĩ ũcio thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 25 na thaa ici etigarĩtie mama nĩ athiaga kwenda kwĩyoga na ndahotire gũthiĩ kwĩyoga. Ouma amĩonire mĩcakwe-inĩ yarĩkanĩra kuma bau ĩgĩũka harĩa ĩkomaga ĩgĩkoma ndagĩka kĩndũ 35 ĩkomete ĩrorete ya barabara mathoroko ĩrĩte kĩa biũ. Mama ouma athiĩ thoko ndenathiĩ thoko ĩmĩaga nĩ makaĩkagĩra tangitĩ ya mĩbau ya mĩona ĩngĩ ĩgĩgoka no ĩkagĩra barabara ĩyo. Kũringana mũingĩ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩingati ũtongoretio nĩ MC wa wandi ĩno ya Tebere nĩwe Peter Karenga rĩrĩa maabitha nyamũ cia gĩthaka makorwo magĩũka kũingata nguo ĩno ĩkomaga kwa mũthuri ti Francis Nyamũ mokaga kũbũra rithathi igũrũ na nguo ĩno ĩgacoka rũĩ. Kuma harĩ igũrũ Gakongo gũthiĩ Kĩamanyeki na haha tũrĩ nĩ nguo theri. Nguo ici cikaraga mũthenya ta rĩu ciĩ maĩ-inĩ nĩ identifyĩte handũ hahana ta kiugo kĩa
ciao nja kwa mundu kurithiaga gukoma na twahura thimu matwiraga twamiona tumete muthenya ungi twameta magoka makonana nayo face to face no matiramioraga mo ni kuhura rithathi iguru gucoka kianda hindi iria koraga mundu tondu riu ni uragite mundu umwe na ekaumiza andu mangi na ekaria nginya ng'ombe nirio meguka kumiuraga kwina thina no nginya tumenyerero yacoka ni gucoka hwaidi muthuri uyu ndangiona gwa gukoma ni murire mimera ni mumurire indo ciake kiroko ni thina kugerera hwaini ni thina tugutura na thina ucio nginya ri aca ni ao tutengiuga ni ene tondu riu no tugire ni mameyeberie marete njegega korwo ni kumarenda tugie guoya ni tukumuhoya ni tukung'ang'ana nayo teikari ni tugwetha njira niria tukamiuraga mutikanegene iriboti ino FM kuma thiini wa itura ria Keingati tauni ino ya Ngurubani imwe ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro Roshine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 we mwega nikwega ni ndahetia namba kana ngwenda James Mwaniki Mwangi kana wahetia namba sawa kwihoka ni ndahetia namba James Mwaniki Mwangi Tomenya ria tupe ni walikia gobina kwa jama erio ari gatagati tutikedia rurire kana bururi enyogo ya maru ya kimirwa ni anatatu kwa mera mugikoyo iwakeri mumero wagatatu moembu ni wakerire nyeni Hello? Hello? We mwega? Ni njitagwo Mucwe kuma kwa Inoro ĩ. Ngwenda kwaria na James Mwaniki Mwangi. James Mwaniki Mwangi ni wararia. Kwerwo ta James? Niki urakeiguika wi thi uguo? Nende zogira. Matoro. Ukiuma toro atena ndirona thimo yakwa hari ni ranjira ni ukugeretie. Negogeretie ndacoka ndanyita wega toro ka rucini. Ukirire wageria wacoka wauga ugire nditire ngirimwe. Riria ungire reke ngina sara ya ndeka cigana ona. Kuma thaa cigana hindi iyo? Njothire kindu 6:30. 6:30 around 6:30. Koguo ni ngathĩti ngũthomaga. Ndi gũthomaga ngathĩti. James Mwaniki Mwangi wĩkũ? Ndi kũndũ gwĩtagwo Gĩteithie. Wĩteithie ĩno ya Thĩka? Gĩteithie ya Thĩka Maraba. Nĩ harĩa handũ hetagwo Maraba na harĩa kĩanda? Mwanja Estate. Na harĩ handũ harĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũngĩahotanire akĩnjĩra akoragwo Maraba ĩ. Na ndihoĩ wega ngĩrigwo kaĩ kũrĩ Maraba ya na gũkũ Western.
Marafai haha andũ aingĩ a Maraba maumĩte na kũu Western. Andũ arĩa aingĩ makoragwo hau Maraba maumĩte Western. Arĩa mbere mokĩte rĩ. Twagucanirie kuma na kũu Maraba mũhaka. Kaĩ we waumĩte Maraba? Nĩ gwitũ mũciĩ nĩ Kitale Moi's Bridge, Karara, itũũra rĩtagwo Karara. Hanyu nĩ harĩa Moi's Bridge. Koguo nĩ mwarĩmaga mbembe na kũu kana nĩ wonaga ikĩrĩmwo? Hau nĩ nyonaga ta harĩ mbembe nyingĩ mũno. Kũu nĩkuo tũrĩmaga mbembe, gima kĩmera gĩkĩ Ngai nĩaraugire twambe tũgerie ũndũ. Kuma harĩa Soi gũthiĩ ũguo kũrĩa Moi's Bridge gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kitale nĩ nyingĩ. Atĩ mwaka ũyũ nĩkĩ kũrathire? Nĩ itinauma wega ĩ? Itinauma wega nĩ mbura. Iranyiha. Mbura ĩranyiha. Nĩ ndĩraigua gũgĩtuĩka nĩ ũgwati mũnene mũno. Rĩu rĩ wĩteithie Maraba. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩ ngeragia maita maingĩ. No mũthĩ ndĩraigua ta Ngai anyonekania. Ona hatirĩ nganja tondũ ona mbia irĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ĩ. Hau ona hatirĩ gweterera. Rĩu irĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe. Ndũgeithie mũtumia wakwa haha. Hau kana arĩ Maraba? Haha twĩ nake. Reke njarie nake. Hello. Kwerwo atĩa? Nauru. Ũyũ etagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Nawe ũgwĩtwo ũ? Ndĩtagwo Annie Njeri. Annie Njeri wa Mwanĩki. Mũthuri ũgwĩtwo Mwanĩki nĩwamenya nĩokĩrire na ageria na rĩu nĩ mbia nacio. Igogora nĩ ndĩramwĩtĩra tondũ niĩ ndaigua redio ngũthikagĩrĩria kameme. Ndaigua wagweta James Mwanĩki Mwangi ndatuĩka Ngai na ndakĩmwĩtanga nĩgetha mũkĩaranĩrie. Auma Toro? Okagĩra tene agathikĩrĩria magathĩti na akageria akangĩhorerera. Rĩu rĩ mĩrigo ĩnayo Ngai mwathani agocwo. Ngai mwathani okaga ũguo. We nĩ ũgeragia kana wonaga tarĩ maheni? We no geragia niĩ ndieragia no rĩu nĩngũcoka kũgeria. Na rĩu ũkwenda ngwĩtĩrie cigana tondũ rĩu nĩwaigua we ndũgeragia? Ndiakũhe, ndangĩaga kũhe. Ndenda ngwĩtĩrie. Ndenda ngwĩtĩrie. Ndarĩ thĩna na kũnengera. Tamũcokerie ngwĩtĩrie ithatũ tondũ nĩwaremwo nĩ kwĩtĩria. Hello Mũcwe. Rĩu rĩ mũtumia nĩ ndamwĩtĩria ithatũ. Hatirĩ na nganja icio nacio. Abo mũikie ithatũ nĩgetha amenye ũrĩa kwĩberegenya wakamũira ũkĩmenya nĩ atĩa. Thengiũ mũno. Rĩu hau nĩ ũthiaga kanitha kana ingĩũka hau ngũria hĩndĩ ndĩũka Maraba ngũria ũ? Ũria Jaribu Rejo Shelter, ndĩ mwendia wa property. Ta he ũhoro wega atĩ ngũria ũ? Wakinya wĩteithie rĩ. Ũkũria ha Mwangi Jaribu. Jaribu endagia mbũri? Aca nyendagia rĩrĩ. Ngari. Mĩgũnda. Property ciothe nĩ ikoragwo ngĩthiĩ nacio. We wĩ broker? Ndĩ broker. Rĩtwa rĩu no rĩgacunjĩ rĩgatuĩka agent. Wĩ agent ndũrĩ broker? Cierĩ nĩ itwaranaga. Rĩu cia ngari kĩrĩa gĩothe mũndũ wenda nĩ wendagia? Nĩ nyendagia. Nĩ wega mũno Jaribu. Wĩ hau Maraba wĩteithie thĩka Ngai akũrathime. Amen. Kanitha thiaga kanitha wa Gathoreki. Nĩ ũthiaga kanitha wa Gathoreki ũrĩkũ? St Helena Rũriĩ. St Helena Rũriĩ. Gũkũ Maraba. Rũciũ nĩ ũkamonia message ĩrĩa tondũ mbia nĩ njũku. Nĩ ũrorete?
Negororo riwaduria CMA hothe ni kamoni ni ukamonia acia CMA ona father no mwire ni mane ni ikoragwo kwa father obviously kashuite no kinyaga kanisa ni wega muno mundu gwetwo Jaribu. Thank you muno musho. Asante sana ucio tagwo Jaribu ari haria witeithia gwiciria ungikoro ni uwe Jaribu no ukorwo ukithie no muone no mugeithie no murie nigetha hihi wa muria ni ukamenya next time wahota gwakorwo ari we. By the way line no eranyiha riu next time wahota gwakorwo ni we. Twari kwa jomo erio ari gatagati tutikedia rurire kana bururi enyogo ya mau ya kimirwa ni anatatu kamera mugikoyo iwakeri mumero wagatatu moe bune wakerire nyeni
tigana itajira ikiahukana tutikale nyoragire muru wa nyina enyoko ya mau ya kimirwa ni andu atatu wa mbere mugikoi wa keri mumiro wa gatatu muembu ni wekerire nyeni Rĩu nĩ thina thaa ĩmwe rĩu ĩrĩ na ndagĩka 34 na nyĩmbo citũ nĩ ciarĩ njega mũno na mũthũngũ rĩrĩa okire nĩ ekĩrire watho atĩ ndũngĩakorirwo ũkĩina makĩria ya mathaa merĩ nĩ kwarĩ na ordinance excessive dancing permit nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo ĩkagerera chief authority ordinance ũgĩthoma maũndũ ta maya no wone nĩ amenyaga atĩ rĩrĩa tũkaina nyĩmbo citũ mũno makĩria rĩrĩa kwainĩrwo mũthĩrĩgũ nĩ amenyaga andũ nĩ magakorwo magĩcokanĩrĩra na hau nĩho twagĩthire ũguo nginya tũkĩinĩra mau na maũndũ marĩa mangĩ na ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩngĩonania ũrũmwe witũ ũkĩrĩho na gũtuĩka nĩ tweka ũguo tiguga atĩ tũrĩ nyamũ cia gĩthaka tiguga tũrĩ hiti kana nyamũ iria ingĩ no ndeto ĩyo reke nyambe ndigane nayo mũthenya wa Saturday oro Saturday tũkoragwo na mũkũrinũ tũkoragwo na mũtarani tũkoragwo na mũhunjia ũgwĩtwo wa Ndaro no nĩ ũndũ wa itũmi itangĩhotire kweherereka mũthenya wa ũmũthĩ wa Ndaro ndagũkorwo kuo na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩna Ndegwa Bull kwĩrũta Ndegwa Bull ndĩ mwega mũno mũcwe ĩni rĩu Ndegwa Bull tatwĩre nũ nĩgetha tondũ tũkoragwo na wa Ndaro na mũthikĩrĩria nĩwe wa Ndaro Ndegwa Bull nake nũ wa mbere nyambe ngĩgeithie mũthikĩrĩria witũ na njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuona mweke ũyũ wa gũkorwo haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩikaragwo nĩ one of my seniors and my mentor wa Ndaro mwarimũ ndĩmwĩtaga mwarimũ wa Ndaro na nĩ mũndũ ngĩtĩĩte mũno niĩ njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Pastor Ndegwa Bull nĩ mũhunjia na kando na ũkwe mũhunjia ndĩkĩmeraga ndĩ relationship and marriage coach. Niĩ nĩ njaragĩria andũ ũhoro wa kwendana na gũikarania wega ona ũhoro wa mĩciĩ na ũhoro wa ihiko na ndĩkĩrĩ mũhunjia hunjagĩria itũra rĩa Rũirũ oha Rũirũ bypass na kanitha wĩtagwo Jesus Elevation Church na makĩria moguo rĩ ndĩkĩrĩ o mũthuri ũrathimetwo nĩ Ngai na mũtumia na twana koguo hĩndĩ ndĩraria maũndũ maya ma ihiko na ma mĩciĩ njaragia wa mbere ndĩ mũhonoku nyendete mwathani mũno na wa kerĩ ndĩkĩrĩ mũthuri na wa gatatũ Ngai akahe mwĩto wa kwaragĩria andũ ngamarĩria ũhoro wa Ngai ũhoro wa matu-inĩ na mũno makĩria niĩ ngarĩria andũ ũhoro wa gũkũ thĩ ĩno tũtũraga tũgĩũka gũkũ thĩ rĩ na nĩ wanjĩra waragĩria andũ nginya ũhoro wa ihiko rĩ yes ndiũ nĩte ndanaigua andũ makiuga marriage is a scam ndiũ kana nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩ waigua kĩndũ ta kĩu oh yes oro mũthenya njiguaga oro mũthenya marriage is a scam na njĩre andũ arĩa maranjigua ndĩmeraga marriage is not a scam arĩa maingaragia even love is not a scam arĩa othe mendanaga lovers nĩo matuĩkaga scam
but it is not marriage. Tondu marriage kana kihiko ni institution yaheanirwo ni Ngai na gutire kindu ona kimwe Ngai aheanire gikiuru. Mandiko mauga haria kiambiriria ati nake Ngai omba kira giothe ombaga arora kauga it is very good, ni kiega muno. Ona kihiko riri ombire arorire akiuga na ni kiega muno. Koguo Ngai kindu giothe Ngai aheanite ri gitiari kiuru, no githukaga ni undu wa andu kwaga kukimenya na kwaga kwe. Riu tondu ni wakinyambiriria hau niho gwambia gathimo gaka ndina kona kau wina kori hingo ciothe tiga ugurire tutu tugoragwo na guku barari ungihingura hau box ni andu ingi mataroraga he kanyamu getagwo manual ati nie ndakwenderia thimu ino to ndihota guka tutinde nawe ri waikira box iyo ri gathimo kau hena maundu mandikitwo ma ati kangihiuha gekagwo na ungienda kuhuthira giki mundu ahinguraga hana 90% ya andu aria maguraga thimu no gwitikia muco we nduri hau gutire mundu thomaga manual yothe andu maguraga thimu na he kanyamu gako hau gaikitio gakandi ati ni kesi thimu eno ngikugia no utuhurire ona tiga uri urakwendeirie no utuhurire nigetha no tugucenjerie thimu iyo kana tukwire uria ikagwo kiu kirakugia no 90% ya andu ona matiroraga ati thimu yo ndagura tariu gaka ndina kona ti advert ndireka ya ugetagwo gatekino riu gathimu gaka ri uri uranyendeirie tiwe mwene ni hari company ire thondekete kure China na ni ikirite kamanyu hau thiini na ikahe nginya namba na email ati ona to nginya njokerie ucio uranyendeirie gathimu gaka no ndimahurire na ndimatumire email ndimere ni karangia mamenye kana ni itaramenya kuhuthira kana ni gathimu kao mathondekete gatari kega na tondu makirehe ni mambite gukageria mundu wothe uthondeka kindu amba gwika kindu gitagwo trial. It is tried and tested. Yes. Koguo agikare ri ni ambite gukageria akamenya ni kega no ni nemirwo ni kuhuthira riu andu aingi ri kai makioyaga manyuo iria twaneirwo ni mwene maundu maya kamatagithia manyitana na kioigwa makiuga atiriri na nikio nie ngaranagia na maundu nie ndiaragia undu to ni waragio nie ndirumagirira uria kwiragwo andu aria matoe maugaga atiriri ati marriage is the only institution that you are given the certificate before you go to class, but it is a lie. Manual yake koragwo ho ni wageire kwamba kumithoma nigetha uthii ukamihuthire wakigura thimu atia na ndiri manual wagura ngari atia na no rekugwa Africa tukiguraga cia second citioka na manual icio koire huthiku muno no yagereire ukimigura oneo nguru mundu ucio urakwenderia thiini wa ngari yo gukoragwo na tuindo guo kamwe ni kagire ukona manual ya ngari yo ni wega ndikwenda twarie ndeto ĩyo muno tukwamba guikiria hanini tukirikia gucokereria ni tukorwo tukimenya umuthi tugukorwo twiha o muthenya ni tukoragwo na ndeto iria turaria umuthi tugukorwo twiha ni tugicokereria thutha wa ihinda inini o muthenya ni tutuaga matua megi maine na ũgima witũ wa mwĩrĩ matua manini no muthia macungĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white uthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbe mũingĩ, naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400, bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Murimu wa fistula ni thina wa kuremwo ni kuhingiriria mathugumo na kioro kuri atumia na iritu, na murimu uyu ni urigitagwo no kahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation ni maramenyithia mutumia o wothe ungikorwo na murimu uyu ati riu no urigitwo thibitari-ini ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub county. Ndugatigwo na thutha, cerera thibitari ria hakuhi nawe ya sub county guku kaunti-ini ya Kiambu no tuike wa kurigitwo no hone. Riu tucokie riri wa atumia guku bururi-ini wa Kenya. Murimu wa fistula ni uhonagwo ni undu uhoro makiria hura thimu itari marihi 0800 722 600. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba teri eri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax.
Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakũ ĩyo? Atia we, ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rũbũ ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Reke ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na nginya ũmũthĩ no ithuaya. Ona tũngĩkinya handũ twĩtwo ũrĩa tũgwĩtwo kana twĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo, ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na reke twĩtĩkĩre no ithuaya. Na andũ a Karaũ nĩ wega mũno nĩ mũratũmire mũndũ ũtaramenya atĩ ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo amenye nginya ũmũthĩ ũyũ no ithuaya. Na ithuĩ tũrĩ andũ, tutire nyamũ ĩngĩ oro yothe. Rĩu gũrĩ ũkinya hau Ndegwa Bull. Yes. Ũmũthĩ twĩha. Muthenya wa ũmũthĩ na ngĩcokia ngatho nĩ ndũmĩtwo ngeithi nĩ ngũthiĩ ngĩcigithanagia. No muthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa mũndũ ũmwe. Mũndũ wothe ũranjigua thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM agĩrĩire kwĩmenyerera mũno mũndũ ũcio ndakanacemanie nake muthenya ũrĩa akauma gũkũ thĩ. Na mũndũ ũcio nĩwe ndĩrenda muthenya wa ũmũthĩ tũtue itua atĩ mũndũ ũcio tũtikenda gũcemania nake, tondũ muthenya ũmwe wamenya hĩndĩ tutagakorwo twĩ gũkũ thĩ na nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga ũguo. Na he mũndũ nĩ tugakorwo o ũrĩa wĩtĩkĩtie, arĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie tũgathiĩ matu-inĩ kwa Ngai, we kĩrĩa wĩtĩkĩtie gũtiramakania, no he mũthenya ũtagakorwo gũkũ thĩ. Na he mũndũ ũmwe niĩ hakwa hoyaga ndikanacemanie nake, na nĩwe ndenda twarie ũhoro wa mũndũ ũcio na ũrĩa tũngĩthema gũgacemania nake. Na mũndũ ũcio ti my ex. Yes. Mũndũ ũcio ona ti andũ arĩa mana twana kĩrũa mũno na makamena mũno. Ndũĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga akiuga atĩ akorwo nĩ ang'ania maraingĩra bathi ya matu-inĩ ndikũmĩingĩra. Nĩguo. Kũrĩ mũndũ ũiguaga akorwo nĩ ũcio warĩ ex husband akorwo nĩ ũtũratwana nake. Ti mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna. Actually as a matter of fact ona ti shaitani. Na mũndũ ũcio ndenda tũtũmũro ũrĩa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũndũ ũrĩa ũngĩatuĩkire ũkĩaga gũtuĩka. Mũndũ ũcio nĩwe tũrarora ũmũthĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩatuĩkire ũkĩaga gũtuĩka. Yes. Ndĩrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau kuma na neti, nĩ njũĩ nĩ mũrata waku nĩ mũyaine. Ona nĩ anjĩra nĩ mũyaine ĩ. No nake Kamau tondũ kaingĩ nĩ akĩnjĩraga nĩ yaine na andũ othe, rĩu nĩkĩo itanamba gwĩka atĩ. Kamau nĩ arĩ kĩheo gĩa kũmenyana na andũ na gĩa gũthingata ũrata. Twamenyanire mũno na kwao nĩ kũrĩa Karaũ, koguo nĩ mũndũrũme wĩkinyĩire. Nĩ wa kũrĩa Karaũ? Nĩ wa Karaũ. Karaũ nĩ maronanirie maũndũ mega mũno na maronania na maratũma anake aingĩ merute atĩrĩrĩ, mũirĩtu atarĩ na wĩra wa kuona ũngĩmũhe kĩ
yes no akahikira mundu uri endete riu ri mundu ucio niwe ndenda twariririe muthenya wa umuthi tondu mucwe ni ndorete ngarora andu aingi matituraga maisha maria me mao andu aingi matituraga cioneki-ini iria ciari ciao na iguru ria mothe andu aingi matire mamenya manyuo yao yari iriku by the way ndambire na gukwira atiriri gadget yothe wonaga niri manyuo niguo gutiri gadget yone mwithondeketwo thiini wa thini etari manyuo yes ginyona mundu we mwenyewe ri kana tiga no haria riu gatakihota kagire gaciarwo ugicomora ri ucomoranie na kabasha kena kamanyuo how to use importance ya kamundu gaka goka na he maundu meri managiria andu aingi matuike kiu Ngai endaga matuike tondu ndenda kwariria mundu muthenya wa muthi ndimwire atiriri ni kuri kindu Ngai agituma ucia uke guku thi wari utuike he mundu njuragia atiriri na riu inyu tondu mutwiraga Ngai niwe watumbira ni njui mami na guka na ni njui nginya maithe maitu ri gikiumbitwo ni Ngai na ni njui kuria njiarirwo tareke ngwire baba wanyu na mami wanyu makuheire mwiri njokere hau niguo baba wanyu na mamu wanyu yes nio maheirwo kindu kiria gitagwo riri ikubihuthira atia nio maheirwo address ya kukurehe guku thi otorio kigura gacati kau kana gaka gakwa mucwe he haria ndakagirire no mani ati mwene gacati ri ucio wanyendeirie ri tiwe mwene ona aria matumaga nguo ri gutire mundu no muthondekagira material hau nduka-ini ona ngiwa ni ng'ani urandumeire nguo eno yes hari kuria material yumite kugu ni ta kuga atiriri mundu uratuigwo muthenya wa umuthi ri ona ko ni uciaritwo na niwe aciari aku na ndora maguciarite ri uma ni ati we umbitwo ni Ngai hindi twaragia uhoro wa umbi wa Ngai ri akiambia hari akiambiriria imwe kwanjia 22 hau nginya guthii na mbere 27 28 ri tukiaria uhoro wa umbi wa Ngai tutiaragia uhoro wa kimwiri giki kironeka twaragia uhoro wa kiurira twathie mathiko igwa atiri na mwiri wa ng'ania ni urarehwo ni njigwa mukianira ati mwiri ukarutwo ukoria atiriri mwiri ukarutwo kai ucio urarutwo githito ng'ania uria tui niki kieherete ni riu kiria Ngai ombire kiria gitumaga mundu atuike na kiria gitumaga mundu athie kuria agiire guthie na andu aingi mucwe maratuigwa rucini rwo muthi andu aingi hena maundu tukwariria na ninjui ni mekuona ati andu aingi matituikite na matiatuikire kiria Ngai endaga matuike niguo na ni uru muno riria ugathie kuria guthiagwo na kuwitikitie uthio wonio mbica ya mundu uria wendaga tondu mbica ya Ngai ya kiria wendaga gutuika ri ndicenjagia na miaka ndicenjagia na kuria uri ndicenjagia kana wahika kandu na hikania mbica iyo na manyo yaku ati Pastor Bull tondu ni ndoka Nairobi ndokire ngianjia wira wa kwendia miariro nyendetie miariro ndanara nginya thiini ngithiurukia ngitegereria wari huka goko Nairobi ino ni njururiti ndidikanite na kanju Nairobi town ngenderia kundu gwitagwo South B na ndarikiria handu hetagwo Adams Arcade riria riothe mundu aga kumenya kiria ari atuike ri na njiraga andu ungiaga kumenya na kwira andu na kwira thi ngendaga gutuika kina thi ni gugwita kiria utagirire gutuika koguo we ndwari utuike huka na ngumakie mucwe ndikuhuka nireraga andu atiriri ini mwe muthenya umwe ni mukanjigwa media-ini na ndirikanaga njamba ingi cianjirire atiriri gucia bangithio ona tondu tutira wi muhonoku we gucia bangithio urauma mwariro-ini kai kumagwo mwariro-ini gugathio ku guthiagwo ko toi ni kundu mundu akoragwo ehaririirie miaka mingi kuma munini agathie riu ndenda kumuria atiri hapa ni wapi niguo ona njukire na ngengere ngende mahurire ngengere ya kuingira kirathi riu ri andu acio ni manjiraga atiriri kuu twiraga no uthie ri ithuĩ twakurora ri tutirona tongithie hindi ndathomithagio kirathi ni mwarimu wako wetagwo Esther athomithagia cukuru etagwo Ustawi Mental College kuria Thika ni andutire maundu meri mucwe na macio ni mamwe ma maria tuko tukiaririria akinduta undu wetagwo nature na nurture kiria kigiragia andu mathie kuria magirire guthie ri kindu kia mbere ni nature ndaciarwo ndi mugikuyu na ningenaga ako hari station nyendete ni inoro tondu ni muturutaga maundu maingi muno megi ugikuyu na kwimenya na kumenya twiya no ntareke ngumakie no uciarwo wi mugikuyu ungiaga kwimenya ugatura oro hau na wage gutuika kiria kingi Ngai endaga utuike kinenehete urio mugikuyu tondu ndarenda ugatuika muchaina tondu waciarwo wi mugikuyu
wetwo mugikuyu iyo ni nature tariu ni twana twa ndina tuo ri na rimwe ni njonoka hanini ngiuga uguo ri ni hindi thia ngituruta gikuyu muthenya tondu ni kuri andu metiaga ni kuate ni twana twakwa tutiwe gikuyu na ucio ti undu wa gwitira niguo ti undu wa gwitira ati ni ciana ciakwa ri itiragia gukorwo we ukiaria gikuyu kana ruga yanyu ri ti gukorwo we mukabira by then no utuike tribalist na githungu yes gutuika tribalist gukorwo ati ni uraria gikuyu ti kwaria gikuyu na ni wega mundu urajigua ri ende tondu kuri andu nginya mundu ecigagira kuga uigua auga maritwa ma githweri na ma githungu ati ndagatuike ni mugikuyu ona twamenwo tutikemene nginya ukemena we mwenyewe yes ona twana twitu riu ri kana gakwa ri getagwo maritwa ma gikuyu no gatiwe gikuyu wega niki nature yako mutumia wakwa ri etagwo Wanja ni mugikuyu na nie njitagwo Ndegwa niguo koguo turi agikuyu biu yes no riu ri koguo nature ya ciana citu ri ne mugikuyu na githungu ri ni ukumenya uri ukumikira ri etagwo nature yes nature ni kuria warererwo kuria andu marajigua matari Kenya Ngai marathimete na twana me America angi makarathimo na twana me UK kana kau gatiwe githweri no ni thakame yako ni ya mugikuyu niguo kuria andu aingi ni mahingagiririo na makohwo muno ni nature area makoragwo thiini wayo na kuria maciarirwo na kiu matuika tondu ndakwira atiri nie rira ndokire Nairobi tondu my mother ahurukite turi anini muno 1990 yes na riu rira my mother ahurukire ri ni twakigeririe riu gutindikana na maisha o kuria mari tumiriria na ndikwenda kuheana ciana kuheana ciana Nairobi ndoka ni waigua ndaingirire kiini ndaingirire mwariro miariro no nie thiini wakwa ri ni undu wa wega wa Ngai tondu njugire ni wega wa Ngai ri ni ndoi he kindu na he mundu nyendaga gukona thiini wakwa koguo ria twina andu aya turendia ri nie hakiri ni ciakwa ri mwiri ndi mwariro-ini no ngoro na kioneki ndi muhunjia we inoro niguo mwiri Ngai itanagia gakari ri ni ndakoragwo ni nderaga andu nie mwiri uthiaga na matatu no ngoro na kioneki ngoragwo na ngari yakwa he makanjira riu mundu ambie gucia maruta macio ri ni mwathiaga akaguruka tondu ni andu aria makoma matuthiurukiirie nio magiritie andu aingi magatuika kiria Ngai endaga matuike koguo gukorwo uthiurukiirio ni andu mataramenya na matarona kiu wagire gutuika tondu ti andu aingi mahotaga guthoma kamanyuo ati mucwe ari u tariu andu aria mareragirwo icagi-ini ri rimwe mundu eragwo atiri warikia cukuru ri tukuonia hare hatumagirwo iratu niguo nigetha uthio geke atia yes baba wanyu ri aturite arimite koguo turenda ukirikie cukuru ri tugutinirie gakuota wambie kuhanda waru niguo na tondu nduri wona mundu ta Pastor Buru wa kwira atiriri waru ti njuru kurima na nicio wathomithirio nacio no ndu wathomithirio nacio nigetha uture hau tareke jaria mucio na ndiwe kandu ni mekurakara ni ndira discourage anake anini guthera kiu kiu gia githungu tondu ni mekunyita anake anini gwakirira micii haria baba ona mamu wao makite ukathomithio ukarikia high school ugathie college ugacoka ugoka ugaka hau mamu wanyu akite kwanza mwakite compound imwe ati nige ugacoka ukarehe mutumia hau yes riu ni kuga atiriri hau muciari waku akinyite tondu mucwe muciari wothe ri no niguo iyo nio wiru ya Ngai ri niendaga kuona mwana wake agitamburuka na agithie kunene na agika maundu manene gukira maria ekite kana tiguo niguo no riu urona anake aitu mucwe na rimwe aciari hau no kumariria muthenya wa umuthi maramwira atiri uko wakio haha i ndugagiture muno tahikanitie ugiake haha ugona mundu akite makinya matatu kuma haria mamu wao na baba wao makite na gwitia muno akacoka akarehe mutumia hau koguo ni kuga kiria kigikoni kiahingiriirie mamu wanyu na baba wanyu matikarame na matigathereme na matikanduke ri woka we oya ure utwaritwo cukuru ugathomithio mburi na ng'ombe ikendio ugoka ugaikara hau nijo kuri maraturwo muno ngiuga uguo no ni mani ati nie ni discourage kana no go ma discourage gido muthi muthenya omwe riria ugakura no kauma guku thiri ni ukonio mundu Ngai abangite akorwo na kinyumba kinene muno handu worio nikia ukinyumba kiria urona
toria architect acoraga to ni njui wana we ukire ni ugithia urimi-ini no kona ni nyonaga mugitonia architect athondekete greenhouse no iri kiratathi-ini no kuri greenhouse ya bago thondekwo thi ndi bago corwo kindu giothe kibangagirwo iratathi-ini very well yes na umati iratathi-ini gibangagirwo meciria-ini niguo na riu ithu andu aria twaragia uhoro wa Kristo ri tugaga gibangagirwo thiini wa thi ya roho niguo gigathondekwo koguo ri mundu wothe wakite hau ni kwenda kumahutia muno na marakara ni mega rimwe mundu wothe wakiriire he nyina na he ithe ri muthenya wa muthi ndoka gukwira atiriri muthenya umwe ni ugacemania na kinyumba giaku ukonio wirwo giki tiga niwe we limitire ugithi gwakira hau he thoguo na maituguo na wathomithitio ri ni ungiahotete gwakana hau na nikio urona mutumia waku na Ngai akuheire mutumia mugi tondu gutire mundu ni have a daughter ndina imwana na ndina kairitu gutire mundu ngithomithia mwana wake mucwe umuthomithie nginya ugoka graduation tugoka guku tukiinaga tukaina ucoke uigwe mwiritu ucio ahikio ni mundu atwarwo gicagi agaikaranie na nyina compound imwe na aciari tu tumendete tukamahe gitio ringi mamu wa wakinyite class 3 riu ona ngimahitagia ona tikwa nyina na ithe onake no kugairwo gairwo kugu nginya coe na gukawe meko na wamenya miaka yo gutuhuragira nyimbo icio cia mau matiathomete kugu muiritu oka na degree oka aigwo you can imagine mwana uthomithitio aciari mage sacrifice oka na anake kwanza maritaga muno oya we atiga muiritu ucio amuringa ihu amuira kabere na gakeri na umira riu kairitu kauge kunyarirwo kagitania kaigweke gakiruga matumbi rucini mani graduate mugima na ni aratuigua muthenya wa muthi ndoka gukwariria ndoka guthukia no nginya we urie is this ni ngakena muthenya umwe ndonio mbica yakwa kiria ingiatuikite ni wega muno tugiikiria nigetha tuthomerwo ni Fidelis Wang'ang'a ni wega umenye ikiria ingiatuikite kiari ki kana nikma kiria ingiatuikite nikio ndakwira uguo tondu ni kuri mundu waciarirwo kuria mwena wa Gatundu North itura ritagwo Wanugu agithomera Wanugu na riu aikaraga Wanugu ono ngimuria we niki hihi ndigumenya angikwira atia we niwe uraririo umuthi ni mutungateri ugwitwo Ndegwa Bull. Good morning thaigiri niwe no ni handite Inoro mogene mutare Inoro Roshine. Mohoro maitha riri ria thaa igiri. Kaunti ya Uasin Gishu ni yoikaine gukorwo iri ikombe ri irio iria ihonagia bururi mugima. Ona arimi ingi kaunti-ini yo mehokaga urimi uyu na makiria wa mbembe hari kwirugamirira kimuturire. Indi riu marauga ng'aragu ne tutungeirie kumana na umagaru munene uria ukoretwo kuo urehetwo ni wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Arimi ingi riu ona maratema mbembe na gucitwa irio cia ng'ombe ta uria Salome Murugi aratariria. Nikiwa na mkulima mwaka huu na hasa mimi nimeweza kupoteza eka 240. Hii ni kwa sababu ya ukame. Kwa mkulima niliweza kupata hasara ya mpaka milioni 7 peke yake ile nimeweka kwa shamba na logistics ya milioni 2. Yote ikiwa milioni 9. Ingine ikiwa loan. Ni Thomas Bowen murimi wa mbembe gicigo-ini gia Tarbo county-ini ino agitariria hathara iria athiete thutha wa mimera yake kuuma. Bowen uria wiyandikite kumana na urimi arauga ati arari na merigirira ma kugia na magetha maingi mwaka uyu no maundu matinathie uria arerigiriire thutha wa mbembe icio kuuma iria riu arauga aracirenga niguo athondeke irio cia ng'ombe na akongerera ati ndoe uria akariha ngombo iria oete niguo gutwarithia na mbere urimi ucio. Mahindi yote nimeamua kukata yote ili isiwe hasara mara 3. Nimeona nikate hii yote nitengeneza silage ili ni kama mtu atanipa ng'ombe ama jirani ataona ama chakula aweze kununulia ili nipate kuweza kununua chakula. Maundu ti ngurani na Benjamin Karonei urio nake urauga hii mahindi nilipanda mwezi wa 3 tarehe 22. Nilipatika nikapata phosphate mapema nikaweka
lakini baada mahindi kumea mvua ikakatika. Mvua ilienda mpaka dakika ya mwisho, wakati tumekaribia tuweke mbolea CN ikapotea pia. So hii ndio hasara nimepata. Sijui sasa nitafanya nini nipate mahindi, sababu mwaka huu mimi naona ni wakati iko shida mingi. Taboen onake arauga riu ni akurenga bebe ciake. Sasa hii yangu kuanzia kesho ndakata nijaribu hata niokoe naye ng'ombe, kwa sababu haitanisaidia, afadhali saidia ng'ombe. Na hapa mimi huwa nafuna mahindi kabisa, lakini mwaka huu naambia tu Mungu saidia, hakuna njia nyingine. Arimi aya marauga ati kuri na namba nene ya arimi angi aria marikitie kurwara thutha wa kuona uria migunda yao ihana. Mimi nina wakulima ambao ninawachua ambao ni majirani zaidi ya wakulima 100. Wengine ni wagonjwa kwa sasa, wengine wameshikwa na pressure, wengine wameshikwa na stroke na vitu mingi, watoto wako nyumbani. Karonei arauga ati ari tayari kuhanda ringi mwaka uyu agikorwo mbura ya muiyuro ni kura tore gukoretwo gukirikana. Ndapanda mahindi ya mwezi 3 kama hii mvua vile wao wanasema ati kuna sijui El Nino ama ni nini, mimi naona hiyo itanisaidia. Ona kuhana oro uguo arimi aya mathiete na mbere gukaira thirikari kuingirira na kumateithiriria. So tunangalipenda hivyo serikali mara hii waweze kutufikiria kama wakulima, waweze kutupatia sisi ndio tuweze kurudi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitagwo Salome Murugi. Zakaria Gakinya Mukora uria ni umwe wa anake eri aria moragirwo ngahiha-ini cia githurano kinini gia gicigo gia Karau kaunti-ini ya Nyandarua ni arathikirwo kwa mucii itura-ini ria Huho-ini wodi-ini ya Ruriĩ. Gakinya mari hamwe na James Muigai makuire thutha wa kuhurwo ni andu mehithite mothio mao hindi ya githurano kiu kinini na andu aria mekuagirwo mari maobitha borithi. Simon Ngure na ici cia kiha. Atongoria o hamwe na arata aria marekinyite igongona-ini ria mathiko ma Gakinya mwena wa Huho-ini Ruriĩ Kalau maririkanite Gakinya ta muthuri urari kio na oho magakumithia ngahiha iria cietumukire muthenya wa githurano. Kuria my sister ahikite marigainie nake na niĩ ndaigua hinyiririkite muno tondu Gakinya twacemania nake arachera wa maitu wi mwega, ngamwira ndi mwega na ngaigua ndaigua njuritwo ni mundu umwe wakwa wa hakuhi muno, ni tondu Gakinya ndarari uru na mundu ona wacemania nake agakugeithia agakwira uri okuo andu aitu mari okuo, ngaigua hinyiririkite muno. Undu uyu ni utukorete na kimako na kuhahuka kunene hindi iria arabatarania thiini wa family, ni hindi arari gatagati-ini ga kurera. Na undu uyu tiga muini umwe wa rwimbo araigire Ngai ni oragio kiuria, ni haria mundu ga no njurie kiuria. Karau tutirathama, Karau ni itu ithuothe, ni itu hamwe na ciana citu. Gutiri kindu gikoragwo kiri kia hinya na kiriruo muno ta kiugo kuohanira. Ni ngihoya ucio rakuhitiirie muohere tondu twaga kuohanira tuguthondeka muku na ruo ruingi muno thiini wa ngoro. Gakinya arari ndereba wa rori cia ng'endo ndaya kuria ahuri biacara kuma bururi wa Kenya na Tanzania macakaite Gakinya ta ndereba urari na uigiririki wira-ini wake. David Mwanu uria aramwandikite wira akiuga oritwo ni muruti wira wi bata. Angikorwo thakamene ya Zakaria manio yaitika nigetha ciana cia bururi uyu cione mathomo, nigetha aciari mwathi thibitari mukona huduma ya mathibitari, akorwo ni uguo turahingiriirio ku biet. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Mangi maingi na njira ya gwithirana ni wona cihanda thaa 3 ya rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nigukwirite na haria kabere ati muthungu ni augite nginya excessive dancing day gucoka gwikwo na gwituika ndungikiria mathaa meri gukorwo kiino tukuma ni mawatho mekiritwo ni muthungu no kuri mwaka wa 1928 niguo ta mugikuyu twainire muthirego. Mukoria
Harĩ mũthuri wetagwo Robert Tigna nĩ andĩkire ibuku Colonial Transformation of Kenya, the Kaba, Kikuyu and Masai from 1900 to 1939. Na hau nĩho amũrĩkire akĩona Anthropology of Imperialism arĩ Kikuyu Studies 1904 to 1922. Ĩyo nĩ chapter 2. Ũhoro wĩgiĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa athiĩte akũrĩte nĩ ũhoro kwenda gũthomwo. By the way, itoĩkana ibuku no ũrĩone no niĩ nĩ ngoragwo narĩo, rĩtagwo A History of the Kikuyu 1500 to 1900. Nĩ ibuku rĩngĩgũtarĩria Mũgĩkũyũ wa rĩu ekaga atĩa kuma mwaka wa 1500 to 1900, na rĩandĩkĩtwo nĩ mũthuri ndanetagwo wĩtagwo Professor Godfrey Muriuki. No wone Mũgĩkũyũ ti mũndũ wa gũikara hamwe. In fact ona gũtuĩka tiga containirwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũthũngũ, ngwĩhoka bũrũri ũyũ wothe gũtirĩ handũ atangĩrĩ. Na njĩra nguhĩ reke tũnyitanĩre na Ndegwa Bull nĩgetha ũthiĩ ũkĩmenyaga hihi ũngĩrĩ kĩ, ndũgakorwo we wagĩciarĩirwo kũrĩa Gatũndũ itũra rĩa Wanũgũ, nĩ wathomeire Wanũgũ ũgĩcoka ũgĩikaraga oro Wanũgũ na wakĩhikirio kũu Wanũgũ. Good morning Ndegwa Bull. Oh yes. Yes. Nĩ ndĩrakena nĩ ũguo ũrathiĩ ũkĩtũheaga ũhoro mwega. Ndegwa. Tondũ mũndũ angĩambia kwĩmenya na kũmenya ombĩtwo eu. Yes. Na nĩkĩo ndakwĩra tũrĩa Ngai ũmwe ithuothe. Yes. No o mũndũ nĩ arĩ assignment kana gĩtũmi kana wĩra ũrĩa ahetwo arute. Na nĩ kwendaga kwambĩrĩria na maandĩko maya marĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria nĩ Genesis. Nĩguo. Genesis kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 27 na mũhari wa 28. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, we Ngai agĩgĩtũma kũgĩe andũ matariĩ ta mũhianĩre wake we mwene, agĩtũma magĩe na mũhianĩre o ta wa Ngai, agĩtũma magĩe kuo marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka. Verse 28 hau nĩho hangenagia ningĩ mũno. Nake Ngai agĩkĩmarathima, hau nĩho hena ki. Nake Ngai akĩmarathima akĩmera atĩrĩrĩ, ciarai mũno. Hau nĩ njũĩ andũ nĩmendete mũno hau. Mũthege mũiyũrie thĩ. Hau andũ matitigagĩrĩra. Yes. No haha harerwo atĩ na mũmĩtorie. Koguo to kũiyũria thĩ, to kũgĩa ciana uge atĩ we nĩ waiyũririe thĩ. Kĩũria nĩ ũmĩtoretie. Ningĩ mwathage ciũngũyũ cia iria na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ na nyamũ o yothe ĩrĩa ĩthiaga na nyamũ iria ĩthiaga thĩ. Atĩ ningĩ mwathage nyamũ cia iria-inĩ. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kũmenya kana nĩ wathaga nyamũ cia iria-inĩ mũcwe nĩ kwĩũria wĩrĩga kũrũmaga thamakire. Wĩrĩga kũrũmaga thamakire ũgaikara handũ ũkarĩa gathamaki o kũrĩ ũrĩ, tondũ icio nĩ nyamũ cia iria-inĩ. Nyamũ iria cithiaga gũkũ thĩ nĩ wĩrĩga kũrĩa kanyama ũtekũraramĩka, tondũ andũ amwe nginya kũrĩa indo ciao gũkoragwo gwĩthĩna mũritũ mũno. Ũra mũndũ ararĩo akĩnegenaga, indo nĩ ciagĩire goro mũno gũkũ, ũratũra ũnegenaga. Nao Ngai gĩtũmi gĩake na nĩho tũkũroraga ũmũthĩ rĩ, kĩarĩ mũndũ wothe ũranjigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ na kĩndũ kĩa bata. Nao tuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ rĩ nĩ mahingagĩrĩrio na mambagĩria, mũndũ ambagia kũhingĩrĩrio kuma kwao. Ũtekere mũno, ndiũĩ kana nĩ ũkũndekera ndiũ kuoya ndeto icio atĩa. Niĩ ndĩ student, ndĩ mũthomi mũno. Nĩ ndanathoma ũhoro wa Amerika ngaigua nĩ kwĩragwo aya nĩo mekaga ona, aya nĩo mekaga ona, na nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ njendete. No nĩ kũrĩ mũndũ wanahingĩrĩrio akaigua atĩ to niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wĩtagwo atĩa ndũndirikanie, ndĩ mũgacikũ, ndĩ mũhĩrĩga mũna. Koguo ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩkona, koguo nĩ wahingĩrĩrio ndwagĩrĩire gũgathiĩ. Ithuĩ nĩ aya nĩo mahũraga biacara, aya nĩo matongoragia. Ũndũ ũcio no mwega wa tigetha tũgĩe na structure na order. No mani atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ manahingĩrĩrio nĩ kaũndũ kau gakamagiria kwa gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga matuĩke. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maiguire na nĩ mathondekirwo nĩ society nĩ ya maconditionire. Toguo auga thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũthũngũ, kũrĩ maũndũ mekĩrirwo thĩinĩ witũ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta gĩthomo kĩrĩa tũthomaga. Yes. Gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma ndarora ta ithuĩ andũ a 844 ti gĩthomo twahetwo, tondũ na gĩthũngũ tugatĩrĩ twagĩire kũrutwo how to think. No ithuĩ twarutirwo what to think. Tũtionirio ũrĩa twagĩire gwĩciria na ũrĩa twagĩire gwĩka
tuonirio mwikio na gutiri no ndungi. This is how, not what. Tondu what ni kuga atiriri ingigerio ndungi tugiconditionwo nikio ndakwa atiriri ni mamuthungu agitucondition na ona ithui enyewe maundu mamwe tumaigite na mario mega magikorwo na njira iri ngiri ni magutuhingiriria tondu aya nio mari na ndakwira atiriri magibangwo matiari na uru no ni kuri andu manahingiririo tondu riri muhiriga wanyu ri inyu mutiari murute magongona no Ngai agikumba ri ha toigwa atiriri we mwenyewe agikurathima atekurora wari wao nigetha no wike 1 2 3 no tuike ndikane turanyitanira yes tuka tukirutwo thiini wa githomo giki giokire giki twareheirwo na aria magithomete mbere magiconditionwo kaundu kahana una na no nginya magerere nikio ndauga andu aingi a muicori ni magakora andu aria mari matuike mugiconditionwo kirwo atiriri we wagire gwicirio wagire kugerera gacira gaka ndakuhetanie ndakwira ria ndokire ri nie ndari mwaria muno ona biariro-ini ni ndendetwo muno na mbere itana honokani mwaka-ini wa 20 Kivakia kiingira the late president 2002 yes hekanda twarugaga nayo kamuratina wega ngumenyithie na gakahea turari horo wa miaka igana miaka 20 kid 23 koguo na ndai na gibandi koguo ndikiri ati ninge munini muno yes ni twarugaga nayo na andu acio ni manyendete muno na makinjendera atuika murugi mwega muno ni karahea muno koguo ngiingirio karaini kau na nie Pastor Buru urona ha ni ndia hoirwo nikio nikindagire nakio muthenya umwe ndi kaubu ndari tore twetagwo tubu na nikio getagwo kaubu tondu nikakukurimiti ga 10 by 10 ukahingiririo hau na rĩrĩa nderire anake arĩa twanyuaga nao mucwe atĩ niĩ kumania na ũmũthĩ ndĩthiaga PCA tegethi na nĩ ngũingĩra kanitha manjĩrĩre rĩu nĩ wakĩga na twakũhe wiki ithatũ ũcoke o gũkũ tondu rĩrĩa twanyua nao nĩ ndarĩ andũ arĩa me vituko we nĩ ũrĩ imirata onaga na kũu nĩ kĩega no gĩkĩrĩu nĩ kĩega mũno nĩ kĩendetwo mũno nĩ andũ tondu kĩ vituko kĩ maũndũ mekaga na rĩu andũ acio nĩ mangenagĩrĩra mũno na andu acio makambia kuhe comfort kana gikeno gia ati nie njagĩire guthio ati riria urathondeka kanyamu kau korwo no ikare oroho ngĩtuĩka na twanyua tumira broti handu twathakaga volleyball hetagwo tegethi broti tumira broti mung'etho wa gwitu tumira muthenya ucio tondu riu ndie ndigũthaka tondu ndikihutitie kanyamu ucambiki wakwa na murata wakwa wetagwo Elder Joseph murata wakwa muno tungiaumirie tunyuite ithueri ona tuthie tournament handu gwitu ni kuria gwa mundu gwitwo PS Alex Kamau akoni umui yes riu ni twathia guthaka nginya na hau handu hetagwo irigithathi ka tugathie kundu kungi guthaka ithui tutingĩendirwo twage na kande wetagwo Jose na tutingĩendirwo tuke twi fresh tondu wona twakorwo tuhutitie kanyamu ni tukuruma kandairia nginya he kundu kumwe twathire tukiingatithio ihenya magitiga guthaka tondu turauga inyue mwagĩrĩire guthie kurima niki mureka tukaria uru nginya tugatukania andu aria riu thini koguo ri twathondekirwo tugitua atiriri ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene ri ni tukunde kindu tuke tugĩrĩrie ta riu ni turaingĩrire hindi ya siasa na anake arĩa maranjigua jeshi ya nduthi ona ko ni 300-500 njiraga andu atiri mbeca ni ire roho wacio mbeca icio cikĩrĩo ri na andu akaraũ Ngai aro marathima tondu Ngai ni aramateithie ni turamahoire muno nigetha mbeca imwe irehagĩrwo andu ciko cirutirwo magongona nigetha ona nyumu tukanirwo mugiciria no ciaritare ni turacihoera magongona marutwo tukamathũkangia cikarehwo andu makare igatuĩka gĩtoero riu ri anake aitu ri ni kuri andu mari muoya mamutue goons na mahitia mutiguthie kurwa mutigubaha muthie mukarwe na kuria Roitogito kana Mombatha urathie kuhura aria marauga ni ng'ania haha o andu anyu urathie kurwa kĩrĩa-inĩ riu ndenda kuria atiriri God forbid ungiuma guku thi wonio mundu ria wari utuike ri no ukene riu nie ndatwitwo kiu ndoka Nairobi niguo ndakwira tondu ndari mwaria ri hindi mwe haha tu haha undiri hindi mwe to niho ndendagiria hau Adams ni njui ni uhoi hau ndihoi muno yes hindi mwe kwari na ithurano cia PNU na andu ametagwo delegates ni mathuragwo na nie thiku ta igiri tigarite kiuga ni ngurugama na mucwe ndarugama undu uria wari munene muno
kura ciaitirwo ta cia okarau ngeheo kura ciarĩ nyingĩ mũno tondu gutiri tragedy njuru tongi succeed kana hotane kiundu-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku kuri andu aingĩ thaa ici nĩ athamaki na nĩ anene kiundu gĩtarĩ kĩao ona Jesu we mwenyewe hĩndĩ anyitirwo agĩtuo mũthamaki akĩrwo turenda gũgũtua mũthamaki wa Yahudi tondu nĩtuonete nginya nĩ ũraringa ciama mĩgate ĩgatuĩka multiplied kũu makĩmuoya agerie kũmera nĩ ũthamaki wakwa ti ũyũ wa gũkũ thĩ ti wa kũmũingatĩra Mũroma ũthamaki wakwa nĩ ũngĩ wa gũtũra tene na tene makiuga aca by force tũgũtua mũthamaki witũ no ire magũrũ akĩũra rĩu niĩ Adams akĩndirĩ nĩ tondu nĩ ndambia nĩ ndĩraigua ndĩna mwĩto no he kaũndũ kangĩ exciting igoka na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra kaũndũ exciting kangĩgũkora na wĩtĩkĩrĩke kĩũndũ-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku ũingĩre kĩũndũ-inĩ kĩu reke ngwĩre gĩgũgũtera mathaa na gĩgũtere kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke na gĩte nginya indo ciaku rĩu niĩ rĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩthurwo kwa PNU rĩu kwa PNU ndĩ delegate leader wa youth wa Woodley Ward nĩ niĩ ndongoretie no rĩu naniĩ rĩ ndioya atĩ mũndũ akĩgĩra certificate rĩ ndathiaga wiki yes koguo rĩu niĩ ndathire nyiki na ti tondu Ngai nĩ anyendete mũno rĩ agĩtũma ngwe andũ acio magĩthiĩ makĩnja atĩrĩ we rĩ ndũna qualify tondu ũnoka na andũ to rĩu rĩ ũkĩrĩ mũtongoria no nĩ tũronire nĩ ũrathurirwo harĩa kĩwanja we are your people kai niĩ ndakiumĩririo gĩtĩ ũguo ndĩ mũtunya nginya gĩthurano-inĩ nĩ kĩiye ndĩ mũhatĩrĩrie mũno nĩ njũre gĩthurano na nĩ ndahotete by the way na kwanza ndahotete ũndũ itangĩtunyĩka no rĩu rĩ ndathiĩte ngacaini ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakwa na andũ makanjia kũnjĩra ona tũngĩthianga ũguo rĩ no tũkũrũgamie kansora tondu nĩ ndona kwarĩ kanjora na ngĩambia gwĩciria meciria macio nginya kwambia gũthiĩ na kũrĩa gwitũ na rumoro ngeciria ũrĩa ingĩrũgama kansora tondu ũngĩaga kwĩmenya na ũmenye kũrĩa ũthiaga rĩ andũ nĩ magũtuaga kĩrĩa ũtarĩ ũngĩaga kwĩra andũ ũkoragwo wĩkĩ andũ makũheaga rĩtwa rĩa kĩrĩa ũtarĩ nĩ ndaigua ũkĩaria ũhoro wa research na ndĩ research haha hĩndĩ mwe 1930 ũngĩthiĩ wĩke study ĩyo no wone research arĩa mathondekaga ndege rĩ tondu indo iria ciothe wonaga ikoragwo irĩ kĩruru gĩa kĩrĩa Ngai athondekire nĩguo nĩ mathire makiuga nĩ mekwenda gũtuĩria kanyamũ getagwo njũkĩ makiuga nĩ mekwenda gũtuĩria njũkĩ yũmbũkaga atĩa na mũcwe research ya njũkĩ yekwo rĩ gũkĩoneka atĩ njũkĩ gwarorwo mathabu metagwo ma aerodynamics hinya ũrĩa ũtũmaga ndege ĩke atĩa yũmbũke kwekwo mathabu macio rĩ njũkĩ ndĩngĩhota kũmbũka na it is impossible for a bee to fly tondu ũritũ wa njũkĩ rĩ na mwĩrĩ wayo na tũmathagu twayo rĩ tũtiagĩrĩire kũmĩũmbũkia itiatwaranaga makĩona atĩ njũkĩ nĩ risk mũno na no ĩgwe ĩkue any day any time tondu research yauga ũritũ wa njũkĩ na tũmathagu twayo itiratwarana rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mwega mũno nĩ atĩrĩrĩ njũkĩ ndĩiguaga gĩthũngũ na ndiokire research ĩyo koguo njũkĩ yathire na mbere ona kũmbũka na no yũmbũka na brother njũkĩ agĩthiĩ na mbere na gũciarana rĩu andũ aya mabocirwo gũcoka ningĩ o karatathi-inĩ rĩngĩ makĩrora njũkĩ yũmbũkagio nĩkĩ makĩona ithuĩ kĩrĩa by the way ngwĩre ũritũ wa njũkĩ rĩ nĩ ta mũndũ wa kilo 70 akĩũmbũka na karatathi gaka karatathi ka exercise ũguo nĩguo njũkĩ ĩkoragwo ĩhana ũritũ ũrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte na mathagu mayo nĩ ta mũndũ wa kilo 70 akĩũmbũka na karatathi ka ibuku nona tũratathi twa bairo kagaka kabaca gaka kabaca arĩa marakinyora kũrĩa mĩtandao-inĩ gaka wĩkĩrwo haha wĩrwo rĩu mũcwe rũga kuma KICC igũrũ nĩguo ũcio nĩguo ũritũ wa njũkĩ the good thing njũkĩ ndiaiguire na ndiaconditionirwo atĩ ndĩngĩhota koguo njũkĩ yathi na mbere na kũmbũka rĩ andũ arĩa mabocirwo gũcoka gũthoma rĩngĩ ndĩna kwarĩria mũndũ ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ maũndũ tũconditionĩtwo nĩ culture itũ nĩ ĩrĩ njega nĩ andũ arĩa tũikaranagia nao ngorire nacha andũ arĩa matũnachaga matũroroga magakwĩra atĩrĩrĩ we ti ta andũ tawe mekaga ũguo he mĩtaratara ĩngĩ ĩbatarĩkanaga rĩu ũgakora atĩrĩrĩ nĩ wahingĩrĩrio kwĩ maũndũ mũndũ endaga gũthiĩ na gĩthũngũ tũmĩtaga the holy rebellion kũregana gũtheru ndũnaregana ũrĩa Ngai endaga no waregana na ũrĩa maũndũ manerwo magĩrĩire gũikara he mũndũ Bible-inĩ wetagwo Daudi na mũthenya ũmwe Daudi nĩ akorire ciana cia Isiraeli mũthenya ũmwe mang'etheirwo nĩ mũndũ wetagwo Goliath na Daudi condition ya hĩndĩ ĩyo ya mbara yarĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrathiĩ kũrũa na mũndũ ũngĩ rĩ no nginya wĩkĩre kĩ
helmet, matharaita, yes, nguo iria tutaragirio thiini wa Efeso, ekiranga angagako, angawo itimu, angawo ego. Riria Saũlũ aiguire tondu ni amakite akiugwa kamundu gaka no kagere ngero haria no korage mundu uri ari gagikirwo Daudi gagikarukio nguo icio na gukwira maundu maya ari unjitikirie tunjario guo muthi mari thiini wa culture itu na mari thiini wa kanitha citu tondu na kanitha ni igua mwonekerwo atiri ni anake tawe uguo wanjia kuhunjia ri ni wanjia kuhanyuka guku ri mitaratara ya guku kanitha ini witu ri anake matihanyuka uguo rahanyuka tondu urenda gu conditionwo urerwo njukiri ndiagire kumbuka na mathagu mariku macio na ni undu waku wa kumakari kira gigatuma uthi ucemania na mundu ucio utagire gucemania nake ri ugacoka thutha ugetigira. Daudi riu haria arathie ri areharukio nguo icio akerwo no nginya uthi na mutaratara uyu na ngwire mucwe umani ati andu aria mendete muturire-ini kurumirira mitaratara yothe igitwo thiini wa thi ria muico matithia kunene moragira gatagati kandu. Yes, ndeto icio uratweha cia mau ri andu acio korwo matiokirire muthenya umwe mauge atiriri ciegana ni cieka atia ni ciegana wina ona maundu mamwe tuonaga kana tuigua ni tungionaga toko ugu ngiahanire South Africa tono onaga South Africa magayanite uguo ona mundu gwitwo Karuri wa Gakure mwaka-ini ngwiciria ni wa 1902 ri ni areganire na thuri uria mekaga na niki atwikire cibu na in fact nginya akiamba kurugamia ihe kurua haya na niwe warihagia rufia rwetagwo rufia rwa Karuri na njira nguhiri niyo ire mwerekera wake akioya na andu aria maranjigua muthenya wa umuthiri yes ndenda kumariria uhoro wa riria ukoya mwerekera waku muturire-ini no menye ni kuri gacira thondekeirwo gakwa niguo ona korwo no karirikanaga yo njukiona yatwika ndingiumbuka yombukire andu mebangage yumbukaga atia kana twanyitania yes yombukire hari ni ndirerwo mundu gwitwo Njoroge wa Githinji mena ndagitari Kamau Aranet na Njoroge ni akwe philosopher ni twarangagia muno na rimwe tukiaria tukiuriria atiriri ni maundu maigana atia matumaga andu mokire rucini mucio ni ndikane uri we uri uguo he maundu matatu na andu aingi moi meri maria matumaga mundu wothe okire rucini na ni maundu maria mekirwo research kuma tene kindu kia pere andu makoragwo metigirite muno itago the fear of pain na nikuigwa mundu akiwa atiri kurera ciana ciakwa undu citakagerera mathina maria ngereire that is one of the greatest failures of parents he muthuri no magirira muno nyendete muno ti wa guku Kenya no ni ndimwendete to nie deconditionagwo na ndietigagira kuga etago TD Jakes auga atiriri the strongest parents raise the weakest children atwaria mari hinya muno nio marehaga na mareraga twana turia tumocu muno niki tondu matukavaga mathina mothe etago the fear of pain ndingienda ruo ruria ndahitukiire ciana ciakwa igeka atia yes ikagerera na nikwenda kwira muciari uria wi haha kuri maruo wageire ko introduce mwana waku amamenye yes ni ndingenda maruo kwi pain twetaga the necessary pain ucio ni undu wa mbere andu metigirite muno muturire-ini na ni tukwariria tondu ni hau ni hakuite ndeto nyingi muno nikionaga he mundu uturaga by the way niwe kuri andu mehithanagia makiurira ruo ugeciria ni guikara wega kwi mundu uturaga single room ka mbao akauga atiri nie tutiuranagia na landlord no ni the fear of pain ingiuma guku nemo ni kuriha nyumba ingi njonoke no ni aturite kaundu-ini kau riu handi ngukwira atia no ndiwe kana ni ugakinjita ringi no nie ni njitikitie ihiko and marriage is not a scam no he mutumia unyaririkire moko ma mundu utari na bata nake ena ciana igiri but ni araigua atiri Ngai ingiuma guku mami nani wa Girodi ni ndite atumia Girodi muno na ngate atumia acua mami witu na ngimetagwo athure ndiwe kana moe IIPC yes na ni ndimendete no aciari aya nao ri rimwe ni matumaga ciana ige na guya tondu riri ciari ndi mwana wake ni araumire kihiko-ini giake gagagikwira hau mucwe tondu riri gagukiumaga ciari ndi ndagukirwo ni aremetwo ni kurora mucii wake ni aremetwo ni kurera ciana ciake kuguo mutumia uyu agakwira hau na tukamuthika mucwe o mweri no turaigua andu maroraganire na mundu ucio ni onete
undu ungituma aherere undu-ini ucio na njiraga andu ni nyendete ihiko na ihiko ni njega na he andu tukuhutia ni gukwira haria tukwariria ndeto-ini ino tondu amwe ni ihiko cingiritie matuike kiria mari matuike ugakora tondu ciaridi mami ni ciaridi wa kanitha na njariria ciari acio muno muthenya wa muthi naona makoragwo na fear of pain ikirugamio ta ciaridi muiritu wakwa ni arokire kugu kwikoria ndireka ndimaheage irio na mwanake waregeire njohi-ini waregeire urefi-ini waregeire waganu-ini mwana wakwa akwire kuu njiraga aciari atiri na manjigwo itegwitigira kaba kwamukira mwana waku ena divorce certificate gukira kumwamukira ena death certificate aregeire kihiko-ini na ndaregire ni undu wake ni tondu mami ni tondu baba ni mutongoria hana ni tondu baba ni agitania kuigwike gwake kwina divorce tariu sorry to say some years back ndikugweta niko ni twetirwo tondu ni ngoretwo ngiruta mawira ma MC miaka mingi na tugitwo na mituki minene muno mwana wa elder ciana igiri cia elders akanitha itekugweta mathiete magagithaka muthako wa andu agima muiritu akagea ihu riu twetitwo hiki wikwo na ihenya ufandwo ni aciari nigetha makunekere ki ndeto yo thoni ndoka kwira aciari atiriri ungikagea na fear of pain andu mekunyona atia mekunyona ndi an irresponsible parent reke mone tia gutindikiria ciana icio kiundu kiu tondu pain iria igoka ni nene gukire uretigira ndagatwika kiria ngiatwikire ndagatwika kana mathie magerane ngero hindi ria mundu kindu kia mbere kiu ndauga pain hindi mundu amenya kiu gitagwo pain the fear of pain na riu atiga gwitigira guoya wa kuiguithio ruo ni kaundu riu he handu hangi aingiraga no hau ni ngugithie baadaye undu wa mbere ni the fear of pain na nio ndakwira ihingiriria andu aingi ate andu makungua atia tondu ni kwerirwo atiriri inywe family yanyu maundu ta macio matire maigwika na gutiekaga uguo tariu uguo uronire kuria orokarau kugithie na mbere andu acio marahitukirio maundu maingi muno no marauga atiriri kira giguciarwo giki atia tuongithie giciarwo na ni maratuonirie mbica njega muno andu acio niguo tiaigua magitwa ngaitungati ndi komwena ucio no ni andu magaguoya kana waigua na he njamba iratuthikiria hetagwo wa njohi ni mheshimiwa wa njohi ni mutongoria wa uku kabete na ni aronire poster yakwa ndauga ni nguka guku anjira uthi ugeithie mucwe no mwire tumuthikagiriria kabete yothe na njamba igithie kihingura tu college kuu thomithagia andu ndiramaka imangiaga ugathura ndwire mundu ni arerora muno ni aretigira no njire andu acio athirikari maranegena ithuĩ tũrĩ anake tũgũrĩte ranji tukagura irio tugatuma mbeca na tukiregwo au ndingĩahũra ngengere mucwe utanahikania we ni waregetwo reke twambe tuikirie hanini tondu Fidelis ni aranjira ni arathi na mbere na gutufaharĩrĩria mohoro na ni ndeto njega muno twambe tunyitanie na Fidelis Wang'ang'a nigetha tumenye maria arathi na mbere na gutuharĩrĩria wona cihanda thaa ithatũ kuma hau ni tuguthie na mbere na Ndegwa Bull. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na ikihanda thaa ithatũ ya rũcinĩ mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra nĩ atĩ mĩario ya Minister Duale ya ũcogeri wa kĩndũrĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũraraka aingĩ. Ndereba ũrĩa warathirwo Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wa Linda Mwananchi kũrutwo rithathi mwĩrĩ na arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuga ng'aragu rĩu nĩ tũtungĩirie thutha wa mbembe kumana na riũa inene. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ.
ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra dawa ya magego, no andũ aingĩ ũngĩmoria rĩ maugaga bora kĩrĩ dawa, bora githĩndia kinya magego. No aca, nĩ ũbatarĩte hĩndĩ yothe ũrarora dawa yaku kana ũragũra dawa yaku ya gũkinya magego na kana gũthambia kanua, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ dawa ikinyanĩire ikĩro, ona ningĩ nĩ dawa atĩrĩrĩ ndĩgũgũthũkĩra na koguo nĩ ũgũkorwo to kũrora ũrarora dawa ya gũthambia magego, ĩndĩ nginya nĩ ũramenyerera ũgima mwega waku wa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol irigiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra dawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Waregeka tiwe Amerika na wa mwiso kwendwo. MC Njage producer Kareke Dodoneke Wenake rũu rwĩtagwo waregwo regeka rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Katubide, rwĩmbo rwega mũno tuma hau ha andũ manaregwo. We nĩ ũrĩ waregwo nĩ wega andũ makĩmenya wĩ ona reke ndige ciakwa harĩ mũndũ wekĩte ũguo hĩndĩ ĩmwe ahaire rũgano atĩ aregirwo nĩ mũndũ na mũthenya ũcio kwarĩ mũbira wa Kenya na Nigeria. Ndamenyaga Kenya nĩ ĩrĩkũ na Nigeria nĩ ĩrĩkũ. Koguo rĩu rĩ na no atũraga by the way na nĩ mũndũ unyonaga na maitho ndĩmũririkana ũguo ngakena mũno tondũ no arĩa ũtangĩenda kũmũgweta ngoro ndĩmũgweta kĩhinda-inĩ gĩkĩ nowe nĩ mũndũ wĩ mbere mũno kĩmaũndũ no aregetwo akarigwo Kenya nĩ ĩrĩkũ na Nigeria nĩ ĩrĩkũ. Ĩni yes andũ nĩ marenaregwo Hejamba ya twathomaga nayo kanitha tũrĩ anini kũrĩa kwa my mentor etagwo Bishop Dr. JJ niwe underete mĩaka mĩingĩ. Yes. Etagwo Marak Maina rĩu nĩ mũhunjia na akona kambuni ya kwendia marangi etagwo Ipin Paint. Na arangeithia njĩra ngũgeithie mũno. Arathikĩrĩria. Eno ũngĩ wetagwo Matsaya endagia nguo nĩ njũĩ nĩ ũmũiguaga harĩa Westlands na Nairobi. Yes. Na me mĩtambo-inĩ. Na ona nĩ maranjĩra manaregwo. Na rĩu rĩ andũ nĩ matindĩkagwo mũno nĩ the fear of pain. Na rĩrĩa rĩothe ũketigĩra kũregwo nĩ andũ anyu, ũregwo nĩ system, ũregane na maũndũ tondũ we maũndũ macio nĩwe njiguo ũkĩnduta mũno niĩ ndĩ mũrutwo ũgĩtutaragĩria iregi makĩrĩa ũgĩtwarĩria ũhoro wao. Nĩ andũ arĩa mareganaga na system. Yes. Na mũndũ wothe wanatuĩka kĩndũ he maũndũ ũreganaga namo. He maũndũ makwanyu ũregaga magũ condition. Yes. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩciria rĩrĩa kona ihinda rĩngĩ nĩ ngamĩarĩrĩria the fear of pain. Andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kũigua ruo. Nĩ njaragia ũhoro wa bata wa ruo mũtũrĩre-inĩ. Na andũ aingĩ nĩkĩona magĩthiũrũka makanitha makĩhoyagwo magĩitagĩrĩrio maguta, makĩanoitagwo, makĩrindagwo maguta-inĩ, makĩragwo anga nĩ mararutwo magongona-inĩ makwao. Na nĩkĩo ũrona kwĩna nginya ũndũ umĩrĩte na ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩ ũkũme atĩ kũrĩa anake mokĩrĩte makera airĩtu atĩ kwĩna gathirĩ ga cũcũ wanyu ũrabatara kũrĩha. Nĩkĩo rĩu ũgiĩkĩte ũũ. The fear of pain ĩgatwara mũirĩtu maũndũ-inĩ ma kũmũnina tondũ ndarenda gũ face the pain na ndarenda gũ face the rejection atĩ he maũndũ mũtũrĩre-inĩ mokaga nĩgetha magũteithie. Let me tell you something. Yes. Mũcwe nĩwe akohe kĩheo Ngai atũheire thĩinĩ wa thĩ kĩnene, gũtirĩ kĩheo kĩnene gĩkĩrĩte ruo. Hau njokere gũtirĩ kĩheo kĩnene Ngai atũheire gĩkĩrĩte ruo. Ndenda wĩũria atĩrĩrĩ mũcwe, ũkĩnyita thaburia ũguo ũgĩteng'ũra wahĩa wage kũigua ruo rĩ, kana ũikie kara wage kũmenya harĩ ikara riumire riko rĩaingĩra mũbuto-inĩ rĩ, kwanza rĩaingĩra handũ horu rĩ, nĩ ndanyita kana thimũ God forbid yakanĩre mũhuko wage kũmenya nĩ ũrahĩa rĩ, what can happen? Yũkĩthecwo nĩ mũcumarĩ kũgũrũ wage kũigua nĩ ũthecirwo kũgũrũ gwaku gũtikũbutha, githĩ ndũgathiĩ mũthenya ũmwe ũgwe bara nĩ kuora. No nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe na ruo rũtũharagĩrĩria kũmenya he maũndũ mũtũrĩre-inĩ marabatara gũthondekwo. He kĩndũ ũrabatara ume thĩinĩ wakĩo kana he kĩndũ ũrabatara ũthondekwo. Ndĩkana wanyita. No andũ aingĩ thĩ fear pain nĩguo metigĩrĩte ruo. Na niĩ ndiĩtigĩrĩte nĩkĩo waigua nĩ njaragia maũndũ mangĩ itekũmaka nĩ tondũ niĩ ndiĩtigĩrĩte ruo rwa kũmenwo kana rwa kũrumwo.
Andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte ndakwĩra andũ aingĩ maratoigua especially ũngĩanjia kũgĩa kotongoria handũ na konene-rĩ mũndũ nĩ etigagĩra ruo rwa kwĩrwo gũ-challenge mũndũ endaga andũ othe magwĩte mũnene witũ mũgathe boss chairman kiongozi mũnene witũ marĩtwa macio yes no rĩu the fear of pain nĩ etindĩkaga andũ kwaga gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga matuĩke tondũ nĩgetha ũtuĩke kĩu wendaga no nginya break that circle no nginya ũbunje maũndũ macio makoma kũrigicĩirie makwanyu muthenya ũcio ũngĩ wanjĩta nĩ ngoka kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo andũ mũndũ angĩona rĩu nĩ ambia kweherera ruo rĩ aingĩra kĩndũ gĩtagwo the pursuit of pleasure kwanjia kwĩyethera gĩkeno kĩona mũndũ anjia gwethaga buroti handũ ake yes ũkanjia kuona muthuri wae na mutumia umwe he kaundu anjia kuhingũka maitho iyo kona he kaundu arahingũka maitho mundu anyuaga cai gatheri ukaigua riu neuga riu ona Paulo ni akirire Timotheo akinyuage kawaini niguo na keumiriria na maandiko riu macio ni maundu maria mangigirio ũtuĩke kĩrĩa wendaga gũtuĩka kia mũico na nikio tukwaragirio mũthiri ni fulfilling your purpose hindi ya riothe ukambia gukinyira gĩtũmi riu no ambagia gutiga gwitigera guoya no unyitie hanini kwa gũtengerania na maundu maria makenagia mundu kana wanyita asa ugatiga guoya riu ni watiga guoya na ndurenda kumenya andu uria maroiga kujanjwo ugacoka riu ugatiga ikeno ta githuku tuga you restrain yourself kiheo kira kinene mundurume angigia nakio kana mutumia ni kwi restrain ni kwigiririria maundu yes andu aingi magia tubesha matiotaga kwigiririria maundu makwaza mahana atamanyitwo ni mbugi kwaza ithu arume twikugia mbia hega koma gatunyitaga muno kambere kambaga gatuingata kanitha gatuonia ona kanitha iyo na mucio ni atũria arehirwo ni muthungu ona ndurenda kumenya nginya the genesis of the church ni kuga atia ugacoka kanyitana na andu angi mundurume wira hakiri ndainuka kinungaga mwana ndunginyua soda inukio kinungaga mwana kana cayo inukio kinungaga atumia no nginya ununge muthuri ndire thina nacio mekaga uguo no wambirie gwikari the pursuit of pleasure igukugiririria utuike kira wari utuike. The pursuit of pleasure ni tumaga mundu ahikanie ihinda rĩa kĩrĩte ikinyu akehingĩrĩria tariu ri rĩrĩa ndĩraria ũhoro ũcio njugaga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ akĩenda kĩũndũ gĩa gũkena rĩ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo friendship kana partnership ndiũ kana mũthikĩria nĩ ũrĩ we ũria friendship partnership fellowship nĩ kuga atĩa friendship nĩ kuga atĩrĩ friends in one ship na gutire meri yombetwo iture irugamite handu hamwe kuguo ria riothe wagia na murata mwauga ati ni friendship ni mwagire kuria atiriri meri ino yetagwo ya friends ya tutwara ku partnership mucwe mundu anyitanaga nake nigetha muturanie muturaini tondu ni wa ina fear of pain ya kuoneka ni jerirwo ni kuhikania kana ni kukumenyeka ni ndirahiranire ihu koguo ukihikia mundu uri otageire kuhikia niguo ya wa dika aciari yake matikarehe thina koguo ugikora wanyitanira mundu utariwe ukiingira thiini wa partnership meri na kuri andu meri haha maratuigwa rucini rwo muthi partnership friendship fellowship is fellows ithetia twarata in one ship yes na meri gutire ikaraga hau meri ni guthi na meri ndithia hanini ithia kuraihu ndikane uririkanaga story ya Jonah Jonah aingirire meri ĩrĩa atagĩire kũingĩra niguo na mũndũ ũcio nĩ arehire hathara nene mũno mũndũ ũmwe angĩingĩra meri ĩrĩa ataragĩire kũingĩra nginya ya kĩhiko mama tiga Ngai amũiguĩre tha he mũndũ thikagwo ya mũico tondu neno ya mundu gwitwo Jonah ni ainainire ria muico agikio ruwi agikio iria-ini akamerio ni thamaki kuri andu njiraga kuri andu matabataraga mutaratara wa gutigwo ona ndubataraga kumacukisha stage macukicio hau uri ona ko ni mutito gatagate ni mekumenya ona mekumira tondu waga ni nyamu ni kurikira waga ikurikira na urecira andu acio komatikirie Jonah history yawe ngiarikire uguo mangiakwirire kuo nao no Ngai ni oyete Jonah ona arekio ruwi gatagati tondu friendship ino ri ndiratutwara kuria twendaga guthie ndiratutwara thiini wa destiny citu yes tariu kuria andu maranjigwa mendugu-ini citaramatwara kuria Ngai endaga mathie rucini rwa muthi tiga mutaratara there is no any good in any goodbye there is no good in any goodbye goodbye is good ati ndirenda kuhaririria undu itekumuhat ndirenda ngoro yake igwe ta ya inama ni iname we tiwe muinamuri wa ngoro tiwe muinamuri wa ngoro
nĩ iname werekereria mũndũ ũcio hau tiga kũmaka andũ nĩ mekuga nĩ ũrateirwo na ciana ithatũ rũrĩrĩ rwitũ rwambagia kuga atĩrĩ we watuĩka gĩcokio mwarĩ wa ithe witũ gũtirĩ handũ maandĩko-inĩ ona gũtirĩ handũ history-inĩ heragwo atĩrĩrĩ gĩcokio gĩtikona muoyo wa tene na tene na gĩtingĩtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ona nĩ magwĩte gĩcokio we tiga kũmaka nĩ gwĩtwo gĩcokio we anjia gũpasu kĩu Ngai endaga ũtuĩke Mũcweri mwe nĩ njaragia andũ makauga ta ndĩraria ũru no nĩ kũrĩ atumia macokete gũthakara mauma hiko ciao ndiũ kana wonete ũguo mũndũ agatendera kũrĩ tutumia karauma kĩhiko-inĩ ũkona magathakarĩte na gakiuma kahana ga ngũkũ njurĩre nĩ kĩhiko kĩna thĩna aca nĩ tondũ kũrĩ ihiko mũndũ aingagĩra igakorwo nĩcio mbĩrĩra waingĩra mbĩrĩra ya gũkunĩka kĩrĩa warĩ ũtuĩke meri ĩrĩa nĩ gũcoka ĩracoka meri ĩno waingĩra nayo rĩ nĩ ya gũgũtwara kũrĩa ũtathiaga koguo meri ĩno yambagia gũkũhinyĩrĩria nĩkĩo wona wauma rĩ ti atĩ nĩ kĩhiko pase kĩrarĩ kĩũru nĩwe waingĩrire meri ĩrĩa ĩtarĩ yaku partnership this ship of partner this partner mũingĩrire nake meri ĩno ĩtagwo marriage mũtiarĩ mũingĩre we waingĩrire meri ĩmwe na Jona na nĩkĩo ona waumire urĩirwo wa meri ĩyo nĩkĩo gĩa gũteithirie rĩu angĩ no indo cirora na nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũru na no ngũcokera haha mĩtambo-inĩ nĩ ũru mũirĩtu ũthomithĩtio akatwarwo nĩ aciari akagraduate agekĩra gown ya graduation kuoyo agatwarwo mboco-inĩ atũrĩ arĩmaga na ndĩauga kũrĩma nĩ kũru kũrĩ arĩa mangĩrĩma no ndũngĩruta mũirĩtu ũthomete ũkagiria atuĩke kĩrĩa agatuĩka bethe mũcwe kĩhiko ti kuga atĩ mwana ũcio atĩ to nĩ atiga andũ ao rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩteithia andũ ao mwana wathomithirio mũciari aciari makĩendia nginya mũgũnda aciari makĩaga kwĩumba wega tariu we nĩ njũĩ no wĩkĩre gathuti no hetũ mũndũ ũroraga ucoke ũigue atĩ kairĩtu kau koirwo gagĩtwarwo kũndũ mboco-inĩ gatũraga karĩmithagio na gũikĩrwo ciana tarĩ ngia ona wakarora ũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere nĩguo bad ũkaingĩra in the wrong ship aikio ta Jona kũrĩ andũ magũbatara gũikio ta Jona na aciari ndĩramera atĩrĩrĩ mwana waku angĩgoka rĩ ndakwĩra amũkĩra mwarĩ waku ena divorce certificate ukira gweterera ati nigetha ndukanaconoke itũra ukamwamũkĩra ena kindu gitagwo death certificate mwamũkĩre na wĩtĩe nake na uge maindo te gũkũ ararĩ studies father studies ni aracokire riu ni mũgĩ gũkira ũrĩa arahanaga nigetha atuĩke tondu gutire mũndũ tagĩire gũtuĩka tareke ngwĩre mũcwe kĩhiko tondu ĩyo nĩyo raini ĩrĩa nyendete kwarĩrĩria mũno rĩ ũngĩaga kũnyitana na mũndũ ũrĩa wĩ waku tondu wendo wiki na sura na mahips na na kaburati tame na ndonyi na magũrũ ma sport matingĩ maintain kĩhiko na kĩmwe matingĩ maintain kĩhiko kĩ-maintainagwo nĩ tondu nĩ mwanyitana andũ erĩ mamenya o gĩtũmi kĩa ũyũ ũngĩ niĩ ũndeithĩrĩrie nduĩke tondũ mutumia wako no ndĩmũcokerie ngatho mũno tondu nĩ mũndũ ũrĩa ũnyũmagĩrĩria mũno tarĩu ona angĩũka ũmũthĩ ona gwĩ Saturday na nĩ okagira thikũ icio ingĩkorwo twana aiguire ndacomokania na niĩ tondu niĩ ndigĩtinda ngĩmũgia ndĩ na moko na magũrũ no nĩ acomokanirie na niĩ he kaũndũ 1 2 3 araigua mũthuri ũyũ no ndĩmwĩkĩre tũmaĩ haha gathamo citũhiũ na ndĩmwĩkĩrĩre ga chocolate hau kana kahũa athi akĩnyuaga na bara no kũrĩa atumia mahikirio wĩra wao no toro mũthuri akiuma hau tiga no harĩa ciana cinũkĩte no njuge no ndore arahũra na ndangĩũkĩra nginya rore mũthuri ũcio arokire hwaĩ ndanamenya arokire atĩa ndanamenya kana nĩ munĩku kũgũrũ na akiuma ndangĩũkĩra ona mũragia wĩ mũthuri namba cigana rĩu we nĩwe ũrahũthĩka the weapon fashioned against that man we wĩ mũtumia ũcio na nĩwe ũrenda mũthuri ũcio agakũrerera ciana icio ukagira mwarĩ wa ithe witũ tondu ndwarehirwo hau ũgĩe ciana no rore mũthuri ũcio warehirwo nĩgetha mũteithĩrĩrie atuĩke kĩu agĩire gũtuĩka rĩmwe ko nĩ mũhunjia ũkamũthikĩria kana eroda no kamwĩra ũmũthĩ mũndũ wakwa nĩ waririe wega mũno nĩ warĩirie athuri wega mũno warũgama harĩa mbere nĩ ũtangathire wega mũno nĩ njiguire watwarithia andũ wega na nĩgetha mũthenya ũrĩa tondu andũ aingĩ rĩ moĩ kũruta mũndũ mahĩtia na ndũngĩhota kũruta mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũrĩ wamũcongratulate reke njokere hau ona athuri maigue ndũngĩhota kũruta mũtumia mahĩtia nĩ nguo ĩrĩkũ ĩno wĩkĩrĩte rĩu ici nĩ iratũ ihana atĩa rĩu ũikarĩte atĩa angĩkorwo ndũrĩ wamwĩra thikũ 2 3 na ũmũthĩ ũhana mũraika ũmũthĩ wĩ mũthaka amenye nguo iria njega nĩ irĩkũ tondu rĩu we ũrakĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩũru we ũmũthĩ waririe atĩa ici nĩ irio cia mũthenya ũcio ũngĩarugĩte njega rĩ nĩ waugire nĩ njega kana no mũthĩ ũrauga nĩ ndũrũ cumbĩ nĩ waugĩte mũthenya ũcio wendaga kĩna kana mũthĩ ũranegena nĩ mairio mana kũmaya ũndugagĩra partnership fellowship friendship
kiu ni kindu kimwe mundu agakora thutha-ini ati mundu andari nduike ni woria no tondu andu aria ndenyitithanirie na utio ni rimwe ni njugaga atiriri muthenya uria thiini wa muturire uyu ukenda kindu kimwe giteithagia mundu ndinagia na ihinda ria kwaria giteithagia mundu agatuika kiria ndagutuika ni kumenyera guthiaga wi wiki kuri andu matangiikara handu nginya mariki uguo thiini wa muturire tugatiri na ni njiguaga kuria kwa bare ya Maria he kindu gitagwo recollection mutimia wa kwathomagira cukuru ya Catholic na he ndi ciana itwaragwo kindu gitagwo recollection ugathie na kabuku handu ugatinda ukiandika mauru mawega maku na ndurahoya na hinya nduraria ithu andu akiroho ni turipoka kuigwa rapa ya ndaba riu Nuiwa twathio moni mwe rekayanda ukiretwo uguo kaigwa ni twaguthuka kiundu yes no muturire-ini mundu ndakage na kindu gitagwo recollection you sit down and evaluate ni ajeraga nao ita kamucemania good andu aingi mehita kamucemanio na matiukaga yes na mabagia kunegena ni kwita kamucemania karega guka iwe mwenyewe karega guka ukebeango ukebeango tondu awe kamucemanio kau gatikurika wega yes then gutire mundu ungi ugoka ku rescue na ni njiraga andu uguo ngai aigite muturire athondekete muturire wa atiriri we mwenyewe rĩrĩa ukamenya nobody will come and rescue me tariu nimwe ni huragwo ni ahunjia itu ni tondu ni he maundu ndeganaga namo kwira andu moe thimu ati inua simu yako tangaza wewe simu kesho unapokea 5,000 asubuhi ciumite ku niki urendirie we urakigwa what have you done niki ki urendirie tondu mbeca ciukaga because you have sold goods and services tariu ni haha ndiri mundu gwitwo Matsaya kana mundu gwitwo Kamau Aranetire agiwa Pastor Buru ni wa homa ri ngiri iyo thi ukanywa ikombe gya cai ri hena thina no ri wewe oya thimu na iguru uguo niki wendia akire nywe muratu twara ku ini that is an error na ni uturathi tu correctaga koguo na kanitha ni iratuma andu mage gukinya haria magiriire kanitha na unduire tutigacirekie cieri ini kanitha na unduire tondu ndauga atiriri gutire ona gutire muigana wa maguta ngihakwo mbeca ciuke mbeca no nginyoge na skill tariu ni guka haha ri kaundu gaka ndino kaugeka habaga bagitie ni njikarite thi ngakahoera ngagathoma ngagabanga nigetha andu maigua makaigua ni kindu ndirauga we uranjigua tondu ni wenda kupokea na ni roire thimu no rahako maguta na wina gacuba ka maguta ri na ngacibo ya upako ri niki urenderia andu niki urenda gwika wone mbeca yes you have to ask yourself we muiritu urahenirie uthi urihe gathire ga cucu ri cucu wanyu ona ni umwe ona ni we gathire kau urerwo kana ri nako gathire kau karokania kiu urerwo karihe nakio thiriri kirokania ata nawe gufiru marriage maybe you made a wrong choice you married the wrong man maybe you made a wrong choice twahotire guthikiria ciari aku twahotire gubanga muturire waku tondu andu marenda blame mundu people want to blame someone for their problem except themselves riu koguo hare ari nigetha ndukebure wite kamucemanio hau ndirona ta hari ha bata na uke kamucemanio kau ogo ni kuhika kana kuhikania ri wambe wite kamucemanio atumia matinda makijanie ndaikire mundu haka hana ni nyona ona ndigagwo ngai ndaheaga mundu mutumia na ngai ndaheaga mundu muthuri njokere hau ngai ndaheanaga muthuri na ngai ndaheanaga mutumia akuheaga maitho na matu na hakiri wone utue itua ugithie komba twira gwa tiriri chagua nguo yako we mundu uri wa force tarushati we ni mundu wa duka wa kwenderia by force ngai ni ubite andu othe wicagurire yako na ya mwana ucagure muthuri waku na ithe wa mwana waku koguo watindokie njira ihi ndarihagira ciana cukuru ndekaga chagua yako na ya mwana niwe wacagurire ithe wa ciana ciaku tutare haha wega ati ni undu wa mbeu njithiri irenda gukorwo ikihikania kana ikihika ri ti ngai wa kuhe mutumia ucio ni akuhe hakiri na maitho na kiria ngai ekaga atiriri augaga you can invite me guteithie gucagura ni ngira ciari ni heka muthako gathakagwo na ni kega muno ahiretu makahithwo na macuka mundu eragwo atiriri ita murata waku aguteithie kumenya mundu waku no ti akuonie aca ni aguteithie kumenya mundu waku ni uri kuhumbiritwo na ki na cuka no mundu ucio ti urakuhe mundu riu ngai nake ri akwiraga no uni invite nigetha nguhingure meciria na ngurehera ndu ta Pastor Bull nigetha ucagure ndukananjurie riria ngai aheire Adamu mutumia uyu ari itunda tondu no menye Eve ndahiteirie ngai handu Eve ona ndari kiurio ririo ni ngai tondu ndahiteirie ngai Eve ahiteirie Adamu
ndari handu Ngai amurie tondu na Ngai akiuga mutiro ndukana rio ivu ndareo ni Adamu yari iki nikiro na Ngai akiuria Adamu nike mwekire na ti Adamu akamera we ni mama uyu uheire nikio Ngai ndacaguragira mundu mutumia wewe mwenyewe fungua macho yako na ya mwana ati ucagure muthuri waku na ithe wa ciana ucagure mutumia waku na nyina wa ciana. You're not just choosing a wife, you are choosing the mother of your children. Urenda kwa ale mamu wa hana atia we muiritu uyu na mawe wa praise and worship wauga ndukwenda na kia kanitha urenda uyu ni anyuangaga weekend ndureke manyitane nacio manyua to kunyua nie hakwa ni njugaga nditikiria njugi uguo mucwe kunyua ti urubia ni ciaku ona hati handu mandiko makugiritie ukenerere kira uthukumite no nyitana no cio urakenerera wagitura utwirite muthuri waku aturakira fu no akorirwo umire kanitha no ekono anyuaga hindi yori. You cannot change that man na ti Ngai wa gucagurire. It is not God. Kuma muthi ndwacwe kwite Ngai wanjikire atia Ngai akohete maitho na matu oigue na wone na hakiri. Make your choice. Igira meri iri orenda ino etagwo partnership na neo tareke gwire ku ni kuo mbirire ria nene ri. Miles Monroe, one of my mentors, auga atiriri ati mbirira iria nene ri ati utongoria munene ri ukoragwo mbirira ini ici ciera ngatana ko noni na njuga utongoria munene ri we mbirira ini cietagwo wrong marriages. Ona hari kindu gitagwo courtship hindi yo ri hindi yo murarora na nui muri o meri ya guthimana akiri meri ya guthimana yo hau niho ukurekia mundu ta Jona yanjia kuinaina ndimeraga good ndimeraga atiriri yes. Don't invest before you investigate. Don't invest before you investigate. Honigo mundu nginya mugwito Mark Maina tweranaga nake turi anake ucio wa Upin Paint haria Kibo. Don't invest before you. By the way, invest is not all about money. My sister, you are investing your beauty, you are investing your body, you are investing your future, you are investing the education and the tukumbitatia na ugi uria wahetwo ni muciari waku the legacy of your family. That is what you are investing. Who are you investing that legacy in? Na by the way, kafa urusi besha. By the way, na Bible dera gihoro wa besha muno. Ngai ona kiari horo wa restoration ugatiriri thiini wa believe it is Joel chapter 2 and verse 25. Ati I will restore the years that the locust ate. Koguo Ngai ni aroraga muno miaka iria yanariyo gukira besha iria wanate. Okay? Koguo nawe uratuigua ri next time ugithie ko invest ri not about money. Investigate before you invest. Do etago due diligence. Andu aingi moyo weka due diligence ya ngari na migunda na indo ingi, but when it comes to getting married ugaga atiriri kihiko gitire formula. Love is blind, but marriage is an eye opener, is a miracle service. Ihiguraga maitho maundu macio tonaga mahiguragwo ni kihiko. It has a way of opening your eyes. Ukajeru kuona mundu uyu na mundu ambagia kuona red flags ukauga ni mistake. Mundu akwera nie no ngurike no kana ukono na gutha mundu agukuite na gikari uguo kinene to ndiramwirira ha Wednesday twina wakarindi na kamonde ni njukaga every Wednesday thaa 5 na nuthu. Yes. Ndiamerire atiriri ona irimu ni itongaga ona irimu ni ikuraga. Koguo no wone mundu mutongu eciria ni muge wone auma aguthaikanga akwira atiri andu mendaga kundirwo na oguo. Let me tell you, the next person ukamukira makofi niwe kairitu ati gwate Ngai ni mundu cio mani courageous no ni anyendete muthenya uria akahinguka maitho hizo makofi zitakutembelea wewe na agakwira na kuria rume macokete kurita ndiwe kana ngwitikirio njugi uguo ndakwira atiri ukoya muiritu muthomu ukamuiga nyumba ati ndukwenda arute wira ati kwanyu kuma tene kuma guka wanyu ri na mababa wanyu ri mababa anyu othe ri na maithe manyu ri atumia matire maruta wira. Please ndirameriri atiriri wenda mutumia utendete mbeca ri no tendete no wendete kuruta wira ndete mbeca ri thina ha warubaga thiwe bunde imwe yari anyekire na nywe mai ri ni mwarikania niguo. But atumia aria turahikia thaa ici ona mena andu wao, yes, mena aciari yao, mena mabataro mao na ni athomu. Ni njugaga kwanza na pole kuri are matathomire no mundu wothe urikitie form 4 na akagega kothi ndagire kuhikio ikarage nyumba na atumia munjigue. You cannot kill the vision of your parents in the name of marriage. Ikarana mundu muiguithanie na hage handikaniro agreement ati ni ona wahikia ndigutura nyumba no nginya nyumire nigetha muthenya umwe baba ngiakwe murwaru mamu ngiakwe atekugwa wega no njoe 3,000 5,000 ndimutumire tutegutangana
Ndiwe kana uraigua ndeto icio iki make sense na muthenya umwe ndukanakore mutumia uria Ngai endaga utuike ni ungiandikire andu 20 ni ungiandikire andu 30 no riu we wakua ona guciara waumwe ona guciara it's very painful. It's very painful. No nginya andu makinyitana hau twauga urore no muranyitana nake nako we meri njuru muthenya wa muthi ako ni we meri itari yaku ruka kwa maji ndugikwira don't fear. The fear of pain should not dictate and drive your life. Ruga mai-ine Ngai ni akuigire kiunguyu igukumeria igutware nginya kuria wari uthie. Ona John ni arugire ni aikirio ri na no koro tiga John ni uri ari mundu muru ni agiire kuruga andu aria mahana John matirugaga maruga indo ciothe cia thira metagirira utaindo cia riu murorete gukua ni rio umaga tondu mundu uri aramenya niwe wina thina ona nginya meri itari rateo nginya itari rateo gakonia ka mbere andu aya mate indo ciao ciothe cia biacara na niwe wina thina na ni aramenya ni wega ndiuka ni utuhe namba tondu mathaa maitu ni mathira ni thaa 3 irakinya namba hi no utuhe ni kwamba gucokia ngatho muno wa mweke uyu ucwena ndake na njokerie ona management yothe ya Inoro ngatho ona Jeff Kuria my good friend niguo kuheka mweke gaka njitagwo Pastor Ndegwa Bull hunjagiria haha Ruiru hau bypass akwi nyumba itagwo Elgon Plaza hau thutha ungioka uri haria Pastor Bull ahunjagiria ni ukungora na ni nyenda kuruta ndundu uria ungiteithia meciria mao social media njitagwo Ndegwa Bull kuria Facebook Ndegwa Bull Kenya na TikTok Ndegwa Bull the wise man ni ukungora kuu ni kuo ndindaga ngiariria ndotuko namba yakwa ya thimu ni njika counseling na njiraga andu ni ndihagia koguo ririo renda twanirio na wikuraihu ni ukuriha session ukariha kindu kinini nigetha tukahota guthie na mbere namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 0721 151 743 iyo namba ngijariria nayo book session most of the time nyonaga andu muthenya wa Tuesday na muthenya wa Thursday no ugie na session yaku wewe kuraihu thimu-ini nikio thimu ciokire tukahota kwaraniria ni ndageithio tu ni andu aingi muno ungijitikiria tu na gitio ndimagwete ni ndona mundu gwitwo Kogi investor Kogi ni wa kuria Kiambu County ni murata wakwa tumwitaga Senator Kogi ni atugeithia muno amukire ngeithi ndina andu aingi muno mangeithetie na ngacokia ngatho ni undu wa nyinyu othe mutikoretwo mukindabura mundu gwitwo Suzy wa Build Buddy haria bypass ni ageithia ni akugeithia muno ndina ngeithi cia andu aingi muno andu akuria gwitu na Rumoro na he muthuri umwe ite kwenda kuriganirwo we haha Maringo muthuri mukuru muno wa miaka na itawanu anjiraga ndaumaga Inoro-ini na ndirabangire muthee ni nguka gukuona aranjirire ndaumaga Inoro-ini ageithike muno njokie ngatho koguo namba yakwa ya mwisho ungenda kunjariria ni 0721 151 743 inyuothe mukundumite na ngeithi ona ikondaga mathaa muciamukire na mucwe njokie ngatho na ria ringi ukabatara ri mimi niko area asante sana Ngai amurathime na ngeithie mundu etagwo Dr. Hezekia Kariuki wa Comfort Homes and together as one my good friend asante sana Inoro mogene motare Inoro Roshine. Atongoria anene thirikari-ini kumurikwo ni guthie na mbere na gutambia miario ya ucogeri wa kinduriri. Ndereba uria warathirwo mwena wa Nyahururu hindi ya mucemanio wa Linda Mwananchi kurutwo rithathi mwiri na arimi kaunti-ini ya Uasin Gishu kuga ng'aragu riu ni tutungeirie thutha wa mbembe kuma kumana na riũa inene. So Speaker, we must put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas. Na inyue ateti aitu agikuyu ni turenda ona inyue murute maguru ngonia ona inyue ria muraigua ni turenda guthukirio ritwa ri ona inyue mugakoragwo mukiaria no tondu mwagikira uguo ri tuguthio na mbere kuhurwo ni hokiri andu mena mahiga makiambia kuhura na mahiga mambia kuhura na mahiga magicoka makigucia nja wa ngari hau niho ndahurirwo rithathi na gitengerio thibitari ino ya Nyahururu. The British Army cannot blackmail us. Hawezi kutukua na isiyo miaka watukuwa na isasa through the back door. Hiyo tumekataa.
kindu kira kiratuthumbura muno guku ni na tutirona toro nguo ici cikaraga muthenya ta riu cie mai-ini hwaini igoka gukoma. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Minista wa ugima wa mwĩrĩ Aden Duale ndonekete gũkorwo na merira o mothe megiĩ mĩario yake ĩrĩa ĩtaũrĩtwo ĩrĩ ya kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ararekereirie hwaĩ, Duale augĩte mĩario yake nĩ gũtaũrwo ĩrataũrirwo ũrĩa tatariĩ, akĩongerera kuga ona atongoria arĩa merĩga gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwake rwa Gĩcumarĩ matiathonjeirwo ũrĩa we arathonjerwo. Na maya maroka rĩrĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC yambĩkĩte ũtuĩria igũrũ rĩgiĩ mĩario ya minista ũcio. Ĩndĩ ta ũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria, mĩario ĩno ya Duale nĩ ĩmwe gatagatĩ ka ĩngĩ ya gũtambia rũmena ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ maobitha anene thirikari-inĩ. Na usitupigie sisi kifua, usitupigie kifua sisi. Ona thengia minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale gũthonjerwo na njĩra nene kumana na mĩario yake na ĩrĩa ĩtaũrĩtwo ĩrĩa ya kũmenithia na kũnyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, akĩruhananithia na wamũtĩrĩkana nĩ ohiti. Minista ũyũ nĩeyumĩrĩtie na gwĩtetera. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri acabithĩtie nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, Duale augĩte arataũrirwo ũrĩa gũtabatiĩ kuona araheanaga o mũhiano wa thimo rũrĩrĩ-inĩ rwao rwa Gĩcumarĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, Duale na ũrĩa ũĩkaine kumana na mũtugo wake wa kwĩhũra gĩthũri na kwĩyambararia ndonekanĩte arĩ na merirwa oro mothe kana itanya rĩa gũcũnga mũhera. Ndũmĩrĩri-inĩ yake athiĩte na mbere na kuga hĩndĩ atongoria merĩga gũtuhũka mĩario ya kwagĩra kĩene mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩcumarĩ gũtirĩ weyumĩririe gũthonjera mĩario ĩyo, akiuga ũcio nĩ ũhinga mũnene. Kama wewe unasema wewe ni mtu mrima na mimi pia ni mtu Mandera. Mĩario yake ya kũnyararithia mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri yũkĩte rĩrĩ President William Ruto akoretwo eranĩire kũhĩtana na arĩa maragayũkania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kana gĩkabira. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila chuma chao kimotoni. No athiriti yake arĩ nĩo matororoketie harĩ kwahũrania a Kenya na mĩthingi ĩno kuma harĩ Minister Duale kwerekera kũrĩ Minister wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku. Sisi watu ya Mlima Mashariki Mount Kenya East tumekuliwa kwa mfuko kama juu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. O nginyagia kũrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar. Yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Atongoria a ikĩro itiganĩte rĩu makĩendekithia Duale gũcũnga mũhera na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũyũ arĩ nĩ mũteti James Wanjohi kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Ithuĩ ta Mount Kenya, we demand an apology from one Aden Duale. This is very reckless words coming from a leader. Maya maroka rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC yanĩrĩire nĩrĩkĩtie kwambĩka ũtuĩria wĩgiĩ mĩario ĩyo. Ĩndĩ o rĩngĩ nayo kamĩtĩ ĩno ĩrĩ kĩgeri-inĩ kuona kwa ihinda ndĩkoretwo ĩkĩonania ũteithio oro wothe kũrĩ a Kenya makĩria rĩrĩa mĩario ta ĩno yatuhũkwo nĩ arĩa marĩ wathani-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na Minister Duale athiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra mĩario yake ya gũcogera rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. Arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro kuma mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru marauga nĩ kĩeha kĩnene mĩario teno ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria makĩria ihinda ta rĩrĩ meharĩrĩria maithurano nene marathiĩ na mbere. Joel Kimani wa Njũgũna na akĩagĩtarĩria. Mũkwa-inĩ wa video ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wananĩtie Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lafe kaunti-inĩ ya Mandera akĩhũthĩra rũthiomi rwa Gĩcumarĩ kũrekereria mĩario ĩrĩa ĩtaũrĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya kũmenereria a Kenya na mũno makĩria rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ andũ milioni 3 tu na makoragwo tu gũkũ Kenya. Agĩkũyũ marauga
Kenya nĩ ao meika atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũikara gũkũ Kenya. Nĩ matuĩkĩte ta hiti, Kenya ti ao meika, ona Njaruo makoretwo magĩtindĩkwo kona-inĩ ya mũng'ethanĩro. Mĩario ya Duale ĩkĩrurumũra marakara kuma kũrĩ atongoria matiganĩte hamwe na Kenya. Maseneta magĩtongorio nĩ seneta wa Kitui Enoch Wambua na Ledama Ole Kina wa kaunti ya Narok, makiuga mĩario ta ĩyo yaya kwerekeria bũrũri gacĩra-inĩ ka ngũĩ ta iria ciaumĩrire mwaka-inĩ wa 2007. So Speaker, we must put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, the Speaker. They are citizens in this country. The Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the other. Such comments will drag this country back into the trenches where we were in 2007. Onao Akenya makinyũrũria mĩario ya Duale makiuga nĩ gĩconoko kĩnene kuona mĩario ta ĩyo ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria wa gĩkĩro kĩa minista, makiuga matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ mwĩyendo wa ateti. Tũtingĩenda kũigua mũtongoria ũgĩkorwo ũgĩtũhũrithania tondũ ithuĩ ona tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na ithuĩ tũkwenda mũtongoria wothe akendia ciara ciake na njĩra ciake no ndakanahũre rũrĩrĩ rũrũ kana rũrũ tondũ ithuĩ tarĩu tũrorete gĩthurano na ithuĩ tũikara gũkũ Rift Valley na ithuĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ. Gũtamũkaga ciugo citegũnyitithania andũ nĩ mĩario ĩtangĩkorwo ĩ mĩega na ithuĩ nĩ tũkũhoya andũ matige gũkorwo makĩrenga rũrĩrĩ rũmwe, andũ makorwo marĩ a kũiguithania ndũrĩrĩ ciothe cikorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Wa kũmakania ona thengia wa mĩario ĩno na ĩngĩ mĩingĩ, atongoria aingĩ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathiĩte na mbere na gũkira rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ rũramenererio na kũrumwo mahinda kwa mahinda. Nĩkĩ mathire gũkira kaĩ maikirio mũhuko nginya ha atĩ ona rũrĩrĩ rũkĩarĩrĩrio ũndũ rũkũninwo mũtiaragia Kimani Ichung'wa arahokai rĩu tondũ inyuĩ mwĩ hau na Duale na mũrĩaga metha ĩmwe na Duale nĩgetha warĩrie rũrĩrĩ rwanyu. Na inyuĩ ateti aitũ a Gĩkũyũ nĩ tũrenda ona inyuĩ mũrute magũrũ ngonia, ona inyuĩ rĩrĩa mũraigua nĩ tũrenda gũthũkĩrio rĩtwa ona inyuĩ mũgakoragwo mũkĩaria no tondũ mwagĩkira ũguo tũgũthiĩ na mbere kũhũrwo. Maya magĩthiĩ na mbere, Minister Duale arekereirie ndũmĩrĩri ya gwĩtetera akiuga mĩario yake ndĩrarĩ na muoroto wothe wa gũcogera kana kũmenithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ĩndĩ nĩ gũtaũrwo ĩrataũrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtarabatiĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria athiriti a thirikari kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mateteire ikinya rĩa kwaga kwerũhio kwa marũa ma mbirarũ cia Ngeretha gũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra mathomo mao kambĩ-inĩ ya Nanyuki. Atongoria morotete bũrũri wa Ngeretha nĩ kũrega gwĩtĩkĩra mamwe ma maũndũ marĩa Kenya yugĩte nĩ nginyagia mahingio na nĩguo yerũhie marũa ma mbirarũ ici. Gĩthui wa Wairimũ no ũrarũmanĩrĩra na ici. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ, ambunge aya maugĩte thirikari ya Kenya yendekithĩtie maũndũ marĩa marĩgunaga a Kenya gũkĩringithanio na ihinda-inĩ hĩtũku rĩrĩa mbirarũ ici irekaga o maũndũ ma gũciĩguna. Watu ya British Army, unajua mmetuzoea kila wakati nyinyi mnataka haki iwe ni pande yenu. Mnaweka social media ati nyinyi mmekuwa kampeni na sasa ati mnataka kupiganisha waheshimiwa na wenyeji. Hao wenyeji ndio wametutuma tuhakikishe kwamba kama ni kazi zinapatikana watu ya Laikipia kwanza wapate kazi. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere nĩ amũkĩrĩtie mũrũgamo ũyũ akiuga thirikari ya Ngeretha yonanĩtie kwĩyenda nĩ amu ndĩretĩkĩra gwĩkĩra kĩrore maũndũ marĩa magũtũma mbirarũ ici igĩe na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tulikaa chini tukasema ndio watu kuendelea kutrain kwetu ile kambi iko barracks ya Nanyuki waandike watoto wa Laikipia waache kuleta watu kutoka hivi. Na kwa sababu watu hawataka kufanya hivyo wanakataa kusaini haki. Atongoria aya macukĩire Ngeretha nĩ kwenda kũhinyĩrĩria a Kenya makĩmũrĩka mũno gũkorwo atĩ mbirarũ ici igĩtabania ngero Kenya cithiaga gũthitangĩrwo Ngeretha na nĩ ũndũ rĩu thirikari ya Kenya ĩreganĩte naguo. Ndio watu waendelea kufanya training kwetu wakiua wasichana wetu wapelekwe kotini hapa Kenya. Wale waliua Wanjiru baada hawajaletwa hapa Kenya kuhukumiwa. Tumesema waletwe hapa wahukumiwe ili msichana wetu wapate haki. Watu hawataki kufanya hivyo. Tunataka kutuambia hapa ati hamuta sai kwa sababu ati mkiua Mkenya mnataka mshakiwe Ulaya. Mliua Mkenya mkiwa Ulaya ama
murua Mkenya mkiwa Kenya. Atongoria ya maritia o itura-inĩ rĩa Naibo makiuga agĩkorwo thirikari ya Ngeretha nĩ gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa Kenya yendekithĩtie nĩ meharĩirie kwamũkĩra mbirarũ ici na kũrutithania wĩra nacio. Kama mnataka kusaini hiyo agreement, msaini vile iko. You cannot give condition in other people's land. Our sovereignty as Kenya must be respected. The British Army cannot blackmail us. Hawezi kutukora na hiyo miaka watukora na sasa through the back door. Hiyo tumekataa. Wakitii amri, sisi tuko tayari kuwapitishia hiyo agreement, wasai waendelee kufanya biashara na sisi na waheshimu haki ya watu wa Githui wa Wairimu, Laikipia. Tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu tũthiĩ Murang'a na maobitha a ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 nĩ marutĩte rithathi mwĩrĩ-inĩ wa ũmwe wa ndereba a gavana Irũngũ Kang'ata. Ndereba ũyũ arathirwo hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaho wa Linda Mwananchi mwena wa Nyahururu, na ndereba ũyũ arathirwo gĩthũri no rithathi gĩthiĩ kĩgerera guoko kũrĩa rehithĩte. Victor Kĩnuthia ni aratarĩria. Joseph Gitari wa Cira umwe wa ndereba gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ahũrirwo rithathi marĩ mũcemanio-inĩ wa mwaho wa Linda Mwananchi taũni-inĩ ya Nyahururu. Arauga hamwe na kũrathwo nĩ atũngĩtio bara ya ndũndio na thiĩ thibitarĩ ahũrirwo mbica ya gĩthũrio harĩa harĩ na kĩronda na akĩheo ũrigitani ũrĩa abatie na akĩinũka. Nĩhokire andũ mena mahiga makĩambia kũhũra na mahiga, mambia kũhũra na mahiga magĩcoka makĩgucia nja wa ngari. Hau niho ndahũrirwo rithathi na gĩtengerio thibitarĩ ĩno ya Nyahururu. Hau niho ndathire ngĩthondekwo. No thutha wa gũikara arambĩrĩria kũganda guoko na kũimba na acoka thibitarĩ thutha wa kũhũrwo mbica ya x-ray aroneke na kĩndũ guoko. Thutha wa gũthondekwo rĩ magĩinũka rĩ mũthenya wa ira ndĩraigua ndĩraturwo nĩ gĩthũri. Gũka gũkũ thibitarĩ na hena kanyamũ karahuta kararĩ guoko marandũma kwa mbica rĩ nĩguo ndĩrathire kwa mbica ndahũrwo mbica harono he kanyamũ ge thĩinĩ ndatũmwo thieta nĩguo marenjĩkire operation marakora nĩ rithathi thĩinĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ no Florence Kagwainĩ, thutha wa gũthũrima mbica ĩyo nĩguo arigitani marakũranire atĩ ĩrarĩ rithathi ĩrĩa yaingĩrĩire gĩthũri-inĩ hau arĩ na kĩronda na ĩkĩhitha guoko. No nĩ araturagwo nĩ mwĩrĩ na ndamenya araturagwo nĩkĩ, araweciragia nĩ ũrĩa mahũrĩtwo kũrĩa marĩ na koguo ndareonaga bata wa gũcoka thibitarĩ. No kũrĩ mũthenya wa ira mweri 2023 nĩ aracokire thaa 5 cia ũtukũ na nĩ araturagwo nĩ guoko kwa mwena wa ũrĩo na nĩ araigua kĩndũ kĩimbĩrĩire na tweka twamuthima tũrona hararĩ na kĩndũ guoko-inĩ and it had the features of a bullet head. Arigitani maugĩte marahũthĩrire ihinda rĩa mathaa merĩ kũmĩruta makiuga muoyo wake ndũrĩ hatĩka-inĩ. Aratwarwo theater na bullet head ĩyo ĩrarutwo na in stable condition nde hatĩka-inĩ, nĩ araria nĩ areka maũndũ make na ndarĩ ũgwati-inĩ o wothe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene gũkũ ndereba ũyũ akĩhoya kĩhoto gĩake gũthingatwo. Nĩ ũru mũno gũtuĩtĩte mũthigari handũ ha kũrangĩra wananchi kĩrĩa mareka nĩ kũhingũrĩra open fire on the public na nĩ ũru mũno makĩria. President Ruto nĩ ũraririe ciugo icio na nĩ tũkwenda ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara ciugo icio ũraririe cia kuga nguni nĩ igũthira, reke nguni ithire na nĩ tũkwenda ona mũndũ wothe athiĩ mũcemanio agetĩkĩrwo andũ aya siasa agetĩkĩrwo auge ũrĩa kwenda. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kaunti ya Uasin Gishu nĩ yũĩkaine gũkorwo ĩrĩ ikũmbĩ rĩa irio iria ihũnagia bũrũri mũgima. Ona arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ĩyo mehokaga ũrĩmi ũyũ harĩ kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Ĩndĩ rĩu marauga ng'aragu nĩ tutungĩirie kumana na ũmagaru mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo umanĩte na wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Arĩmi aingĩ rĩu ona maratema mbembe na gũcitwa irio cia ng'ombe ta ũrĩa Salome Murugi aratarĩria gĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Kiwa na mkulima mwaka huu na hasa mimi nimeweza kupoteza eka 240. Hii ni kwa sababu ya ukame. Kwa mkulima niliweza kupata hasara ya mpaka milioni 7 peke yake ile niliweka kwa shamba na logistics ya milioni 2. Yote ikiwa milioni 9. Ingine ikiwa loan
Nĩ Thomas Bowen mũrĩmi wa mbembe gĩcigo-inĩ gĩa Turbo kaunti-inĩ ĩno agĩtarĩria hathara ĩrĩa athiĩte thutha wa mĩmera yake kũũma. Bowen ũrĩa wĩyandĩkĩte kumana na ũrĩmi arauga atĩ ararĩ na merĩgĩrĩra ma kũgĩa na magetha maingĩ mwaka ũyũ, no maũndũ matinathiĩ ũrĩa arerĩgĩrĩire thutha wa mbembe icio kũũma, iria rĩu arauga aracirenga nĩguo athondeke irio cia ng'ombe, na akongerera atĩ ndoĩ ũrĩa akarĩha ngombo iria oete nĩguo gũtwarithia na mbere ũrĩmi ũcio. Mahindi yote nimeamua kukata yote ili isiwe hasara mara tatu. Nimeona nikate hii yote nitengeneze silage ili ni kama mtu atanipa ng'ombe ama jirani ataona ama chakula aweze kuninunulia ili nipate kuweza kununua chakula. Maũndũ ti ngũrani na Benjamin Karonei ũrĩa nake ũrauga hii mahindi nilipanda mwezi wa 3 tarehe 22. Nilipatika nikapata phosphate mapema nikaweka. Lakini baada ya mahindi kumea mvua ikakatika. Mvua ilienda mpaka dakika ya mwisho wakati tumekaribia tuweke mbolea CN ikapotea pia. So hii ndio hasara nimepata. Sijui sasa nitafanya nini nipate mahindi. Sababu mwaka huu mimi naona ni wakati iko shida mingi. Bowen onake arauga rĩu ni akũrenga mbembe ciake. Sasa hii yangu kuanzia kesho nitakata nijaribu hata niokoe naye ng'ombe. Kwa sababu haitanisaidia, afadhali saidia ng'ombe. Na hapa mimi huwa nafuna mahindi kabisa, lakini mwaka huu naambia tu Mungu saidia, hakuna njia nyingine. Arĩmi aya marauga atĩ kũrĩ na namba nene ya arĩmi angĩ arĩa marĩkĩtie kũrwara thutha wa kuona ũrĩa mĩgũnda yao ihana. Mimi nina wakulima ambao ninawajua ambao ni majirani. Zaidi ya wakulima 100, wengine ni wagonjwa kwa sasa. Wengine wameshikwa na pressure, wengine wameshikwa na stroke na vitu mingi watoto wako nyumbani. Karonei arauga atĩ arĩ tayari kũhanda rĩngĩ mwaka ũyũ angĩkorwo mbura ya mũiyũro nĩ kura ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Nitapanda mahindi ya mwezi 3 kama hii mvua vile wao wanasema ati kuna sijui El Nino ama ni nini, mimi naona hiyo itanisaidia. Ona kũhana oro ũguo arĩmi aya mathiĩte na mbere gũkaĩra thirikari kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria. So tunangalipenda hivyo serikali mara hii waweze kutufikiria kama wakulima, waweze kutupatia sisi green ndio tuweze kurudi. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na mwenjara tani endareire mweri 3 mweri wa kanana mutumia morwaru muno makiria na gutire ngari cia thiaga ndageragia gucuthiria na bara kona no muingi wiyuire kwa ndacoka nyumba ndona kigirika maithori makwa magaitika nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea toi ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Rũrũ rwĩtagwo thĩna wa Ndico rwetio nĩ mũirũrĩ wa Komothai. Jona gotiri uraringithia Dadie kolia mondolenga lito raini Darwa weringe ni rwanyalele Gimenya mwega wakuno lele orarumo Na wona vina makeleta Na kiotare gake kuna ndari goro Dadie kolia ungia kiuwa Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea toi ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ndacoka nyũmba thabarĩ ya kerĩ mwendwa wakwa akĩnyumĩrĩria Akijolia togogethia te amurata na ndĩraigua tũrĩa rigicerie
Ngĩmũigĩrĩra wheelbarrow igũrũ, nĩguo ũrĩa gĩgaina kĩine. Tũkĩng'ũang'wo kahora radakwa, nginya acibũ namba 10. Nake Ngai mwene hinya wothe, kona ndarĩthomia toĩ. Ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngĩkora mbũtũ cia gũcokia thayũ, ngĩrwo moko igũrũ na ndurie ndu. No rĩrĩa marorire mwendwa wakwa, makĩnjĩra banyabanya mbio. Nayo njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo, njoya magũrũ ngĩũmba ciane. Njĩra-inĩ no mahoya Ngai teithia teithia, ndagateithĩkĩre barabara. Nake Ngai mwene hinya wothe, kona ndarĩthomia toĩ. Ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Mũthuri ũmwe gwĩtwo Kang'ethe ithe wa Cirũ, ndarĩ hĩndĩ akariganĩra. Aigire ngumo na kũrĩ mwana This isn't just any chap. wakua mũka na wheelbarrow. Amũroretie thibitarĩ mwanya, kĩoya ngari yake arorete kuo. Kwĩhũgũra nyone ngari ĩyo nĩ yaũ, ngĩthikĩrĩria ngĩigua ng'e. Nake Ngai mwene hinya wothe, kona ndarĩthomia toĩ. Ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩma ona ũngĩkona wĩna thĩna mũingĩ atĩ ona wone ũikaire atĩa, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Nĩ mĩtambo ya Inooro FM, arĩ thaa ithatũ rĩu ĩna ndagĩka 25. Haha nĩho ngwĩrire rĩu rũrĩa wetia nĩruo ngũkorwo ngĩkũnengera, na twanjia na rũu rwetio nĩ Mũirũrĩ wa Komuthai. Mũirũrĩ wa Komuthai aranjĩra arorete kũrĩa Marumane, kũu nĩkuo gwĩtagwo Marumanet, na nĩarĩkia gũkĩra Karaũ. Rũu naruo rwetio nĩ mũndũ wĩtagwo Ĩnjũ Mũrĩithi. Ĩnjũ Mũrĩithi nĩwe ũrauga arenda rũrũ nĩ rwa mwarimũ MN Martin, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo narĩ korwo mwamenya. $22,989 nĩho kũndũmĩra 22,989.
Imwetagaga muno tuko muthenya mukioria ehihi tukuria kehihi tukonywa kereu egithe toweka yohonagia nyonio muthenya age moimagia kuria nike mwefata kwenyoni Mwamenya na mwetekie narikoro mwamenya ito atindo ciothe njega na gĩkeno nĩngayo heanaga mwahorera Tagaga muno tukwehubake togeme Dorai godakara maho wa mega Mangai Suleimani no daka wake dageme Hetamo Gayo shwe komohuba mwere nankoro Mogeme Mwamenya na mwetekie narikoro mwamenya ito atindo ciothe njega na gĩkeno nĩngayo heanaga mwahorera Send your customers a payment prompt, and they'll enter their M-Pesa PIN. That's it. No names, no confirmation. Good morning. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno ndetio nĩ mũndũ wĩtagwo Angel. Rũu ndiũĩ rũrarega gũthaka nĩkĩ na rũngĩthaka no ngene mũno. Yes, rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno. Andũ a Kenya tondo Kariuki akwa arutetwo magego na maitho na tiko ya kana kũragana motigaite rũrũ rwĩtagwo JM Kariuki rũkinyĩre andũ a kũrĩa mwena wa Karau. Andũ a mwena wa Karau nĩ andũ ega mũno nĩo maratũma gĩtĩo gĩcoke ona twetwo nyamũ ĩrĩkũ tũgatuĩka nĩ tũramenya biũ tũtirĩo. Andũ a Kenya tondo Kariuki akwa arutetwo magego na maitho na tiko ya kana kũragana motigaite thakame nĩ ũndũ wake rekei Ngai arute wĩra wake rekei Ngai arute wĩra wake woi JM Kariuki mwendwo nĩ ire arendetwo nĩ ciana na andũ agima tondũ nĩ akwara kwire wega wake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku ake na inyuĩ mwĩyũragie mũgaku ake. Na wĩyo toĩ JM kwao kwarĩ kũrĩa mwena wa Karau
Atinetio kinya chara cha moko Kayare idhetie mereo ya mwaro Marega kwehoga tuliona inywe Kurioga kwa itakinyite mugunda Kurioga kwa itakinyite mugunda Woi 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 Yeiye mukayo kimwendoneire Arende tuone chana na ndwagima Tondone akwara kwire wega wake Nanywe mweuragie mugakwake Nanywe mweuragie mugakwake JM Kariuki assassinatirwo oragirwo 1975 Tonyitane tomenyareirwo neke Takamende gaiteke ni undu wake Gotire moichi na mochothereria Ya madharare gwatagia ya nyeki Ya madharare gwatagia ya nyeki Woi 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 Yeiye Kariuki mwendoneire Arende tuone chana na ndwagima Tondone akwara kwire wega wake Nanywe mweuragie mugakwake Nanywe mweuragie mugakwake Mamoitire na megamba ta ng'ondu Aimwandeire na ireri na matioe Njogu ciarekirio igana rimwe Kariuki ndakwete turi onake Reke inga yarute wira wake Reke inga yarute wira wake Woi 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 Yeiye Kariuki mwendoneire Arende tuone chana na ndwagima Tondone akwara kwire wega wake Nanywe mweuragie mugakwake Nanywe mweuragie mugakwake Tondo thie thoire mwanireri Momotinia wa chega cha mwere Momotwari moara-ine wa nyamo Nonginya kagaragario na mwatu Mwingi wothe wa Kenya unganite Mwingi wothe wa Kenya unganite Woi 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 Yeiye Kariuki mwendoneire Arende tuone chana na ndwagima Tondone akwara kwire wega wake Nanywe mweuragie mugakwake Nanywe mweuragie mugakwake Rũu nĩ rwĩmbo naruo rwega mũno nĩ ũndũ wa andũ othe a Karaũ. Kũu nĩkuo njamba ya mbere ĩrĩa yaugire bũrũri ndũngĩkorwo na millionaires 10 million beggars. JM Kariuki akĩũragwo mwaka wa 1975. Thirikari nĩ yageretie ũrĩa wothe kũngĩthiĩ ndagathurwo gĩthurano kĩa 1974 na agĩthurwo. JM arĩ mũndũ wa ma mũno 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 mũno. Nĩndĩrona rĩu SMS ciaku no irathi cingĩrĩte. Nĩ harĩ mũthuri ũkoragwo kũrĩa thukuru wĩtagwo Kiamaina Secondary School, etagwo Mr. Chege, nĩwe ũkoragwo arĩ principal. Kiamaina Secondary School ĩ harĩa Bahati mwena wa Naikuru. Nĩwe ũranjĩra rũrũ rwa Mũsai Mwaru iguaga tene rwĩtagwo Maitũ Njeri. By the way rwĩmbo rũrũ nĩ wega Mr. Chege nĩ kũndirikania rwĩmbo rũrũ. Asona tirũrũ ngwendaga tirũrũ ngwĩciragia aranjĩra ona nĩ ruo rwĩnagwo Maitũ Njeri ndume wone mũtumia wakwa akĩũra. Ndĩrageria na nĩ ruo anjĩra Maitũ Njeri, no reke twambe tũigue rũrũ ngĩetha rũu rũngĩ.
na tondu riu ni ndarwaga ruru ya ngwendaga ru kugwititio Mr. Sege ni anjira ndaga ru thake ruru rwitagwo miti ya mikambura ndioka ni ura imagine analogy ria yoetwo haha na metaphor ya miti ya mikambura. Miti no ya mikambura ni rugiri rukoragwo muno makiria ruikaine na Gikuyu ta Kaiaba. Kaiaba ungikorwo wi muthini no geria ati gatingikura gwaku uhande rugiri gatikuraga no wigitonga ni gagikuraga wega muno ta ni ukarora handu hothe he rugiri rwa Kaiaba rwa mikambura riu ruru rwitagwo miti ya mikambura. Oyo ni muhiki akauga niende kuitwo kuri indo kwanyu gutire njokia gwitu irikana mwendwa wale wa mumwe nakwenda kwendete ndendaga warie nandu ndokaga kwanyu mwendwa ndeithite niguo twarĩrĩrie wenda we ũkanjokeria mũgũnĩ gwitũ niĩ ndikaima kuo no nguire na mũgongo tondũ kwĩ mĩtĩ ya mĩkambura. Kwa jogi koro nduri na mikambura maundu no makorwo makihingisa na rwimbo ruru ni ndamenyithio ni mwarimu gwitwo Mr. Githiji. Mr. Githiji akoragwo ari kuria kia Dairy Girls nayo ikuria mwena wa Murang'a
Anjĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo Thĩna wa Gĩthũrai, ngĩthiĩ kũrora Mũirũrĩ wa Komuthai. Anjĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo Maitũ Njeri rwĩtagwo Thĩna wa Gĩthũrai, nĩruo akũnjĩrĩte tondũ ahũrĩire Anjĩra rwĩmbo rũu rwĩtagwo rũinĩtwo Maitũ Njeri. Nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo harĩ mũndũ ũngĩ wa Wanjĩra, SMS yaku nĩ ĩrora Wanjĩra ũrĩa rwĩtagwo Thĩna wa Gĩthũrai. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rwĩmbo rũrũ ndetio nĩ Mr. Chege akoragwo arĩ the principal Kiamaina Secondary School harĩa mwena wa Bahati, mwena wa Naikuru, rwĩtagwo Thĩna wa Gĩthũrai. Tathikĩrĩria haha. Ndume wone mutumia wakwa kiura, ndamukorera nyumba ngĩoha mĩrigo ya kĩathi, na ndageria kũmũthaitha ndarareka njarie nĩ irumia, ngĩnjũragia nĩ mũndũrũme wanakuona kaba gũikara, maitũ ndũke ũthaithĩre hihi nĩ gũgũconokera. Ririkano gĩũka gwakwa we wokire moko matheri, nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ, na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũkĩrĩa kima na cumbĩ, ngĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga, Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia Karinda. Ndire mũthĩni no gĩtĩkĩra tũtũranie, na ngĩkũruta gwa ciari yaku mwendo na itarĩ kĩndũ, nĩ ũndũ wa kirĩrĩria waku Ngai agĩtũhe irathimo, ciana mahiũ na mũgũnda na wona wega tũtigane, nĩngũigua ũru mwendo tũkĩherithia ciana ici. Mwendo akayũriganĩirwo rĩrĩa twatũire Gĩthũrai, Imanaga thutha nawe otagĩkwa na mũkũngũgũ, ngĩhũra mahiga kware Anjirũ nawe ũkendia ũcũrũ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ mwendo wakwa ĩkaya kũigana, rĩu twĩna kĩndũ gitũ mwendo andũ reke tũramate. Rĩrĩa hĩtĩtie na rĩmwe ndo twarĩrĩrie, ingĩendokeraga ciari yaku nĩ niĩ ndarĩ na mahĩtia, ũyũ ũrĩa twanarumwo nĩ andũ magĩtwĩtaga ngĩaici, atĩ nĩ twanyitanire wairiti na waithiũrũra, ũĩ gũthekererwo nĩ andũ ti kũrĩrĩrwo nĩ iti. Mĩario ndakwĩra yothe niĩ mwendwa kuona ĩrĩ mĩiganu, wecokia mĩrigo nyũmba no kĩrikĩrie marakara, nĩ ũru tũkĩonie ciana atĩ tũtiguithanĩtie, mbara ya andũ erĩ mendaine ĩteithũragwo na mĩario, mathano me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. Niĩ ngwĩrire rũrĩa wanjĩtia nĩruo ngũkorwo ngĩkũnengera nĩ mĩtambo ya Inooro FM, na nĩ mareke njĩtĩkĩre twĩna andũ ega mũno maracagũra nyĩmbo njega mũno. Rĩu ndetio nĩ principal wa Kiamaina Secondary School, rĩu nĩ Kiamaina Senior School ĩrĩ harĩa Bahati Naikuru. Mr. Chege, asante sana. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũndũ gwĩtwo Mathara warĩ harĩa Gatũra, nayo Gatũra ĩrĩ Gatanga, aranjĩra atĩ we
na nĩ ananjĩra kũrĩ hĩndĩ arĩ ikanga na nĩ ũndũ wa matharau gũkorwo arĩ ikanga ndĩrenda tũigue rwĩmbo rwĩ haha rwĩtagwo ti wendi wakwa. Ta thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ na ũnjĩre kana nĩ wendi wake kana ũyũ nĩ mũkora atĩ mũndũ wa gũthiĩ ũguo agakorwo thĩna nĩ wakĩra hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ M-Pesa wathiaga mbathi-inĩ harĩa Masako Nairobi ugakorwo ngo ũrathiĩ mbathi cianyu irathiĩ Kangema irathiĩ Nyĩrĩ rĩngĩ ũgatũma mũndũ athire akĩkĩra mbathi agĩtũmwo yatigaria mũndũ ũmwe agĩthiĩ akĩruta mũtumia thibitarĩ. Ũyũ nĩ mũici kana hihi nĩ thĩna? Rokinyire mũndũ gwĩtwo matharau ti wendi wakwa rwaka John Kariuki. Ona Jaffa akoragwo arĩ ndereba aumĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩainĩ agĩũka Nairobi aranjĩra hingũrĩire Inoro nĩ wega Jaffa. Kimambo Nairobi no wameona Neirima neyorete madina Omondo yare madina make Ona mondo akiareria tikwenda mani madina Ona dina wakunyita gotiri ndumo tangeka Ona dina wakunyita gotiri ndumo tangeka bugana Otae tamenya kerita Otae tamenya kerita Kebuto wera bila notisi Ninawa shanari ditari Nakera ndiro jagioka Yarenda bese chanyomba Nashaga muye murango Nyombeti weri kiberi Nashaga muye murango Nyombeti weri kiberi Siro wa ciana rĩ kũrĩa Kĩanyaga njĩra rĩu nĩ hĩndĩ rĩu arwendete ta nyama nĩ wega Siro wa ciana. Gegeria koje kwaria na rata Gegeria koje kwaria na rata Nyoneka nano machike kindu Arende okete matingi teithia mundu Na kwa mushike vera Nina nota kiriri Yengiona njoe mubango kajoni ndaota guku Yengiona njoe mubango kajoni ndaota guku Anivina Warenju maya mwisho wa mweri Warenju maya mwisho wa mweri Na ndwa ingine matumana gamushi Kiroko tene ndari karioko Ditendi ya mukureine Nangengira musamaria Nangejiseta geteine Kamwena kandirishai Nangejiseta geteine Kamwena kandirishai Netamudi Nĩ wega Esther Karanja rĩ Rũirũ gwa Kairũ aranjĩra arenda kũigua rũgano rũrũ rĩu nĩ eceta ndirica-inĩ mbathi-inĩ Kekaro ne mwangi wa mureithi Kekaro ne mwangi wa mureithi Kenjera yake na nikunyona Biaishi terendo tore moshi Diriko mile shabini Matano manyo shukari Naona watu kushoko kanjokera na maru Naona watu kushoko kanjokera na maru Amagije Netware nandwenge turalijo Netware nandwenge turalijo Omondo akienda gutuma na moshi Yemenya tomevata na geshagi Na maina wangu ya geuka kinengera ngirigiri Jomagia kiruta meri nengere nina miuti Jomagia kiruta meri nengere nina miuti ndakinya Garia tigete yere kore Garia tigete yere kore Eshebia tayo walikaida Wasi nde na
Ruto nginya Kenyatta kurora nyina wa ciana gikorania igorutha nginengerwo mirundi gikorania igorutha nginengerwo mirundi tuinuke Denanio remagerio midemba Denanio remagerio midemba Tiwendi wakwa gutunya mundu Tajera koroni yongikatia Oyo ni wira nitoire na ciana nirenda kuria Mutumie thibitari na mbibe yongire Mutumie thibitari na mbibe yongire Tenjekiata rwitagwo ti wendi wakwa ruinitwo ni Kajoni Kariuki na ni wega muno muno twatinda riu na Fidelis wa Ng'ang'a twina mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge Fidelis kwerwate Hai mwalimu no turanyitanira o wega ndaigua Fidelis wa Ng'ang'a na Ng'ang'a wa Njoroge oh yes ni horo munene muno na muri hitigiri by the way ni hitigiri turaria nacio wa mutiri nä igä rä u reke njuge nä hakinyaga handå tå kä aria maä reke tå mundu na nä minister na nä å hetwo wä ra wa thirikari na wä na bendera ya kå nyitithania thirikari na å gakinya handå å kagweta mä ario teyo njugaga atä rä rä mwarimå yes na nä nä nyendaga kå reference maå na mabũrũri-inĩ ma nanja ndä consumer na mbemwe wa nyũmba ya mohoro ĩmwe ya kĩmabũrũri na nĩ nyonaga ta kũrĩa Ngeretha kana Amerika yes ũngĩnyitwo wĩ waziri nginya na mahĩtia ma traffic ona hatikoragwo mĩario ũngĩkorwo wĩ na bendera ya bendera na kĩrauni gĩa thirikari bendera ya kũrĩa mwena wa Ngeretha ta rĩu nĩ ũronire prime minister ũrĩa ũrarĩ ho yes Sakia Stama yes muthuri ucio mahitia make ona matirari manene ati ni aremwaga kweheria kagotia gakarariha ndeto irathirira hau akainuka by the way no ethe icio itire itherũ tondu riri hari mutumia wa kuria South Korea na ni bururi muthiu na mbere no gatonga muno yes nake ndio nĩ kabũrũri karĩ kwathiaga hakĩoneka mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ bagi-inĩ yake yes nĩ wĩra atigire hau gũtikoragwo mĩario rĩu korwo nĩ thĩ cia na nja-rĩ nona waziri ũgwĩtwo Rũkũ yes ũyũ ratinda akiuga na ndarĩ ya kwahũrania kĩrĩma ndio aragũrire ndarĩ icio kũ ona araugire atĩrĩrĩ rũbũa rũmwe rũgũthecwo macinga rũrĩa rũngĩ rwambatĩrio ngacagana rũngĩ rũringĩ rwambatĩa ngakũ kũgayania kĩrĩma ũcio-rĩ yes rĩu ndangĩrĩ wĩra ona angĩrĩ igoti-inĩ as of now okorwo nĩ ta Duale nake rĩu angĩrĩ mũtunye bendera na agathitangwo rĩu nĩ macira tũngĩracira as of now augage tiguo ndoigaga no hĩndĩ ĩyo rĩu arauga na kamũgambo gaceke mĩario nĩ mĩega mũno na nĩ itanya rĩega mũno no ngwĩre twĩ ta bũrũri-rĩ tũrĩ o kũraihu hau tũtigũkinyaga ica ikuhĩ na niĩ ũngĩnjũria ũũ ndũrarĩ it was not accidental ona mĩario ĩno ĩrario nĩ CS Rũkũ ti kanua karahũgũka nĩ mĩario mibange niĩ no make mũngĩnjĩra ũguo tondũ tũkĩaria na cohi kĩroko thaa 11 na mũtikiuma ho-rĩ anjĩrire nĩ ũndũ mũbange na ongerera atĩrĩrĩ ona harĩ ũngĩ ũraugire rĩu mũngĩkĩ ta rĩu-rĩ ti ũngĩ nĩ Murkomen ti akuga ũngĩ ta rĩu ira-rĩ ta rĩu nĩ tũiguire Professor Kindiki agĩkũmithia mĩario ya Rũkũ yes na akiuga tũtikwenda kũigua mĩario ya gwatũrania mũingĩ wa kĩrĩma nĩ kĩmwe ira yes ona mĩario ya Kindiki ĩtarĩ ĩrahora aracokerire mĩario ĩyo kwanja araririe mĩrũrũ makĩria arauga ni acio mũraria ũhoro wao a West-rĩ ithuĩ ona tũtimoĩ kwoguo ũũ nĩ ũndũ mũbange na nĩ waiguire ka narrative karĩa Murkomen nako ararehe yes atĩ mũngĩkĩ nĩ wĩrĩga kũigua ũhoro wa mũngĩkĩ rĩ mwarimũ Mũcwe ona
Rigathi we mwenyewe ri andå arä a manakåmithia gä kundi kä u gä atene rä nä we koguo gå tä å ndå kå ngä å ka Rigathi ahutania onaha na må ngä kä rä rä a ararä deputy president rä nä ngå ririkana akä hå rwo må no nä ambunge akina wathä ke etagwo atä Alice Sing'ang'a makä må hå ra må no rä rä a augire anake aitå nä matuä kä te må ngä kä na nä mekå ng'ethanä rwo nao ambunge makä må kä rä ra må no makä mwä ra ä hä anake aitå rä nä mawä ra nä mawä ra matarä koguo arä må harä-inä wa mbere gå kå mithia å ndå oro wothe å ngä tå ma atä må ngä kä nä å kå riå ka hä ndä ä ngä å guo rä u kå igua atä rä u tå kä rwo anga nä arathugunda kå banga tå tiramå tetera no tå renda kuga atä rä rä Waziri Murkomen nä waziri wa rũhonge rwa bata mũno bũrũri-inĩ ũyũ rĩrĩa arĩtie mĩario teyo rĩ nĩ arabatara kũheana evidence wĩira to kwaria mĩario na nĩkĩo ndakwĩra atĩ ndakũ reference mũno na kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja ndũngĩrugama atĩ wanjie kuga president anga nĩ arabanga gwĩka ũndũ mũna hatarĩ na evidence ona nĩ atige gũtuonia evidence ndatacokie makinya tondũ rĩrĩ no imagine mwananchi agĩteta na mũndũ ũrĩa ũthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mũno wa kũrangĩra mwananchi onake nĩ kũrĩra ararĩra twĩ ta bũrũri twĩha andũ macokete kũnjoku mũno social media makauga atĩ okĩraririkana no minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ekĩraga kuburi 10 gwake tondũ nĩ aramenya on their own na no kithure Kindiki arĩ very effective muno thĩinĩ wa ministry na Gachagua nĩ aratwĩrithia atĩrĩ last week I mean ngwĩciria no kiume gĩkĩagwetete akiuga wa mwegocirwo ta wa mũru rĩrĩa professor arĩ minister wa ulinzi rĩ I mean wa security rĩ he tũmaũndũ tũtakoragwo kuo ũhoro wĩgiĩ gunism ũhoro ũcio wĩgiĩ mũngĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ na akĩhũrana mũno na ũhoro wĩgiĩ bandits kũrĩa North Rift na kũrĩa kũngĩ Professor Kindiki we nĩageretie mũno na ndarĩ mũndũ wa mĩario mũno nĩ ciĩko ona nĩ athiaga akahũra wiki ng'ima kũndũ na kũu mũtitũ-inĩ by the way North Eastern nĩ athiĩte anga wiki igĩrĩ tũtamuona rĩu rĩ ũhoro wa waziri wa usalama akĩaria mũno rĩ nĩ hagĩaga agathĩna kwanja mararagia wa internal security na wa ũgitĩri wa mbirarũ mheshimiwa Tuya nĩguo mararĩ marĩ erĩ rĩu makĩaria mĩario tĩo rĩu ta njĩra magĩtwĩra ũguo tũbatiĩ gwĩka atĩa twĩ ta raia ũngĩrora rĩrĩa waziri Mĩcũ Kĩmũtigairĩ na nĩ njoya mũrata waku rĩ ndanaigua kĩaria ciake rĩ nĩguo nĩ tuoyaine mũno ndarĩ mĩario hatirĩ nĩ ciĩko nĩ honeka kaũndũ nĩ kũingĩrwo rĩu ngwaria thutha wa ciĩko ona Matiang'i ona njĩrĩgĩte kũigua rĩrĩ mũndũ gwĩtwo secretary to the cabinet nake nĩ wararamĩkaga akauga nĩ arũgamĩtio maita merĩ matatũ nĩ birithi cia turabĩki agĩtio ehithanĩtie agagĩtio kĩrĩa kamũrungura kidogo ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mĩario ĩyo niĩ reke tũkiuge nĩ yaremwo nĩ wĩra reke tũkiuge no ngwĩciria na rĩmwe kaba kwaragia ma ũrĩa kũrĩ niĩ ngwĩciria thĩna ũrĩa mũnene na thirikari ĩno rĩ nĩ gũkorwo andũ matakinyanĩire ikĩro mathukĩirwo wĩra ũmakĩrĩte tondũ niĩ korwo no njũrio ndare president ingĩmwĩra rĩu atige kũrora ũteti atige kũrora ũthiriti athukĩre andũ mekũhota kũruta wĩra tondũ tarĩ Murkomen rĩ he's a lawyer nĩ mũndũ very brilliant no wĩra ũcio athukĩirwo rĩ kwaria ma nĩ ũramũrema korwo no aheo ndoketi ekũhota rĩ ĩyo aikarĩire ĩneo mũndũ ũkũhota rĩ na manama makaya marĩa andũ menamo no manyihanyihe ũguo niĩ ngwĩciria andũ arĩa marathi president athukĩire wĩra nĩyo the biggest downfall yake ona tũkĩrĩkĩrĩria hau tatagera rĩ nĩ njiguaga angĩ makiuga atĩrĩrĩ wathoma magathĩti wona no waziri wa kĩrĩa rĩ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ũkongerera tũmatunda aya ũringa kĩruma tũkarware tondũ rĩu wathi kũrĩa rĩ tondũ waziri wa ũrĩa wĩho ũgima wa mwĩrĩ rĩ tarĩ ũngĩringithania
mawaziri ogimo wa mwirera manakorwo kuo ri ona ndugathie ati mundu wanathomera yundu icio mutahikagwe hindi ya covid nona waziri nginya kana kanini konaga mutahi TV ni gakauga he waziri wa corona ni akinya rekuturo uria kuhana riu na ni ageririe muno ku manage maundu the situation yari horeru ona no ngai tondu riu ko ni ta riu na reke njuge uguo Fidelis arauga ni ndageretie gutema ati ndi wa mwena wa kiama giki kihotanie na kirehe bara muno ni ndakenire muno by the way tondu riri ukienda twende kuhuru ndakenire muno tondu tunyamu turia ndonire ri thirikari ingi aturorira ni yonire gutiri mundu wari na tha nayo na nie turi ri yani nie riu ndateranagirio nayo riu tukarigwo thirikari ya kuraga koguo andu ni arakaru muno marakara uguo magacoka ninge makaigua ni maretwo nyamu cieho kwanja Saturday hari mundu wahuriria akinjuria give me one person with thirikari-ini doing the right job itari minister umwe wira uria agirirwo ni gukorwo akiruta na niho ari ingiona kai thirikari iria ngugaga ni ituka itari itu ikai kurathia atia riu ri ucio acokiria kindumira akinjira kuma riria independence yokire TSC ni gukoragwo na andu metagwo commissioners na provinces ciothe ni ikoragwo no mwomwe tondu makoragwo mari kenda riu uri urari ho urarugamiriire central urari wa Kiambu ari tayari socioni aroka anajira kuga ni thirikari ngirigwo ikai itari itu ikai harathi tukirikireria ri commissioner ya TSC gutirio no mwe umite central tukirikireria ri hau ha githomo wagera ri riu as of now ri yes ciana ikingia university mweri wa kenda ri ikurihirwo na model eriku ona mugi ndaramenya tondu riri ino amenya gwatwikire agagitirarihwo ndetetereire kuga ni free irari ini irarai na mucemanio niyo arahuthira ciugo ingi itari free koguo haha hena uhoro na umenya icio no proposal ti watho muhitukie tondu uria wahitukio ni uria wa badge ni uri ungi warehire thina na makirwo muno ni andu ni urarehe thina in fact ona ti andu president we mwenyewe hari kagomano wetani ndio kana kare Kasarani kana KICC hagioka arutwa university makimwira makimutindika all the 100% mamutindikiria kirigwo ni nako na akihinyiriria nyamu iyo ndukana uraigwa tari unie mwana ongi njui na ni ndihagira ari ekiritwa gabadi fo gaya andu ari makagia mwaki ni kugia bia na njira ndaleke ni atiriri wake ndogikinya tukuthira system iriku no ngiuria waziri wa githomo ri nyamu ni remetwo niguo ni thainya Agaria na gutherere kamuserere indoro osiewa Inoro Roshine mohoro maitha riri ria thaa inya muingi wa itura ria Keigati wodini ya Tefere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga uraikara na wagagu thutha wa nguo imwe gwetha mwigitio micini yao nguo ino ikoretwo ikiuma rũĩ-inĩ rwa Thifa na no mathaa ma hwaini igakoma micini yao riu ikari marenda maobitha ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS mahitane nayo hamwe na ingi iri ikoretwo ikihithukira itura riu na kumahe wagagu munene Johnson Mureithi ni aratariria yoga gukoma gwakwa kana umothe ne guka thutha thuku ithatu no iguka nja riu ni kiriti nje tondu ira ukanja ama gukundera omena thina tondu na mundu ndangimenya injira na etenje nitwonaga nyamu ici ta ciao tondu ingikorwo ati ni amiona harieri ndaramiuraga we no kuga akahula rithathi iguru igacoka ni aramikaraga bakuvi na rũĩ rwa Thifa na makiri itura iria Keingati thiini wa tauni ino ya Ngurubani ni maria macakaite na njira nene thutha wa gukorwo magithinio ni nguo ni iria kwibinda irakoma kwao micii banjetago erinya wa rũĩ na kindu kiria kiratuthumbura muno guku ni nguo tondu o tugikaranga ngite cia kũmba tugicoka gukora ikuo neroka kinya kuria kwina ng'ombe na tutirona toro tuigwe ngite igikũma ugicoka kuona niyo irakorwo inja agatagati ka nguo iria tuike ikoragwo ithĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ rwa Thifa kwĩna nguo imemenyerete gũkorwo igĩthiĩ kwa mũthuri Francis Nyamu kũrĩa yathiĩ gwake mũciĩ yaria mathoroko na gũcoka kũrĩa mĩcakwe irakoma gwake mũrango-inĩ Monday nguo yari gũkũ mũciĩ Saturday yari mũciĩ ngiaramithi hau ũguo no yokĩte rĩngĩ yakinyire mũciĩ ũcio thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 25
na thaa ici etigarĩtie mama nĩ athiaga kwenda kwĩyoga na ndabotire gũthi kwĩyoga oma amĩonire mĩcakũ-inĩ yarĩkana kuma bau ĩgĩũka harĩa ĩkomaga ĩgĩkoma ndeka kĩndũ 35 ĩkomete ĩrorete ya barabara mathoroko erĩte kĩa biũ mama oma athiĩ thoko ndenathiĩ thoko ĩmĩaga nĩ makaĩkagĩra tangite ya mĩbau ya mĩona ĩngĩ ĩgĩgoka no ĩkagĩra barabara ĩyo kũringana mũingĩ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩa kaingatio ũtongoretio nĩ MCO wa ndino ya Tevere nĩwe Peter Karenga rĩrĩa maabitha nyamũ cia gĩthaka makorwo magĩũka kũingata ngui ĩno ĩkomaga kwa mũthuri ti Francis Nyamũ mokaga kũbũra rithathi igũrũ na ngui ĩno ĩgacoka gũcoka rũĩ kuma harĩ igũrũ Gakongo gũthi Kĩamanyeki na haha tũrĩ nĩ nguo theri ngui ici cikaraga mũthenya ta rĩu ciĩ maĩ-inĩ nĩ identifyĩte handũ hahana ta kiugo kĩao jakwa mũndũ kũrĩithiaga gũkoma na twahũra thimũ matwĩraga twamĩona tũmete mũthenya ũngĩ twameta magoka makonana nayo face to face no matiramĩũraga mo nĩ kũhũra rithathi igũrũ gũcoka kĩanda hindi iria ĩkoraga mũndũ tondũ rĩu nĩ ũragĩte mũndũ ũmwe na ĩkaumiza andũ mangĩ na ĩkarĩa nginya ng'ombe nĩrĩo megũka kũmĩũraga kwĩna thĩna no nginya tũmenyerero yacoka nĩ gũcoka hwaĩ-inĩ mũthuri ũyũ ndangĩona gwa gũkoma nĩ mũrĩre mĩmera nĩ mũmũrĩre indo ciake kĩroko nĩ thĩna kũgerera hwaĩ-inĩ nĩ thĩna tũgũtũra na thĩna ũcio nginya rĩ aca nĩ ao tũtengiuga nĩ ene tondũ rĩu ona no tugire nĩ mamĩeberie marete njegega akorwo nĩku marenda tũgĩe guoya nĩ tũkũmũhoya nĩ tũkũng'ang'ana nayo teikari nĩ tũgwetha njĩra nĩrĩa tũkamĩũraga mũtikanegene iriboti-inĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kaingati taũni ĩno ya Ngurubalimo ya kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũreithi. Igoti rĩa Mombatha nĩ rĩnyitĩte andũ atatũ na mahĩtia ma kũraga mũhũri biacara ũmwe kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ nĩwe Wendy Misheni augĩte thutha wa ũthuthuria hatirĩ nganja makungirie wara na kũraga muonjoria ũyũ mũtitũ-inĩ ũmwe na thutha ũcio makĩmũitĩrĩria acid na nĩ itua rĩtũgĩrĩtio nĩ bamĩrĩ ĩkiuga ona gũtuĩka kĩhoto nĩ kĩroire ihinda iraya mũico nĩ kĩrakinyanĩire itua rĩa kĩoho kĩrĩa magakundĩkwo rĩu rĩtanyĩtwo mweri-inĩ wa kenda torĩa mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Igoti rĩrĩ rĩa Mombatha rĩu riugĩte ũthuthuria warĩo wonanĩtie atĩ Adelaide Jilani, Makonde Buni na Ngira Charo nĩmonekete gũkorwo na mahĩtia ma kũraga mũhũri biacara Isaac Kasim Jiro kaunti-inĩ ya Kilifi mwaka-inĩ wa 2018. Igoti rĩrĩ rĩroiga atatũ aya na kũrĩa Adelaide atanekinya igoti-inĩ mahenirie mũhũri biacara ũyũ nĩmekũmũhe wĩra oro hamwe na kandarathi kaunti-inĩ ya Kilifi ĩndĩ thutha wa mũhũri biacara ũyũ kũmane mbeca matigana kũmũhe wĩra ũcio na thutha wa mũhũri biacara ũyũ kũmakinyĩra mũno igoti rĩroiga mamũhenereirie na makĩmũragĩra mũtitũ-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kilifi na thutha ũcio magĩitĩrĩria mwĩrĩ wake acid. Ũyũ nĩ mũcirithania Wendy Micheni. All the ingredients of the offense of murder were proved and therefore I find that the 3 accused persons committed the offense of murder and that the unlawful killing of Isaac Kasim Jiro was a natural and probable consequence of that common design, and each accused person bears equal criminal responsibility for the offense. Kaida-inĩ okau mũcirithania Wendy Micheni nĩ arutĩte watho wa gũikio ngono kwa mũĩkũĩrwo wa gatatũ Adelaide Jilani ũrĩa ũtanekinya igoti-inĩ. Rĩu atatũ aya magakorwo magĩtuĩrwo tarĩki 30 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Andũ a nyũmba yake nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga thutha wa mĩaka mĩingĩ kĩhoto kĩa mwendwa wao nĩ kĩoneku makiuga we nĩwe warĩ mũrehi wa mũgate harĩ bamĩrĩ yake. The wound is still fresh in our hearts. For many years, he has left behind a widow and 4 orphans that are still cannot come into terms with his death. Tumeona justice kwa hii familia, we really appreciate judiciary. Ingawa imechukua muda mrefu, familia kidogo wamepata restoration kuona kuwa wale watafungwa itarudi tarehe 30 Septemba. Tunataka waende kabisa, haki itendeke ili iwe mfano kwa wengine kuditaa watu ambao wanaua watu kiolelaolela. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.